Tweragwo githomo ni bunguro no nigetha gikinyanire ri ni kuri mathina maingi macamanagio na arutwo maria hihi matakoragwo moekaine muingi-ini na nikio muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya uge waku turakorwo tukurehera arutwo meiturure naguo mwena uyu ungi tugakorwo na atarani nao makorwo makimarunga nigetha tukinyanirie uhoro wigie githomo gukorwo gibunguro nie njitagwo Karura Nyetu kunyitegeni thiini wa tabarira ya uge waku Nĩrĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui ririkana no ũtwarĩrie kũrĩa kũhetũkĩra rũrenda rwitũ rwa Facebook oro hamwe na kwĩrorera tabarĩra ĩno na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa ĩramemerekio harĩa rũrenda-inĩ rwa YouTube ciothe nĩ Inoro TV na makĩria ma mothe no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra namba ya 2 2 4 8 8 2 2 4 8 8 na macio mothe we ũrĩ hau ũrĩ mũrutwo we ũrĩ hau ũrĩ mũciari ukorwo ugicenjania meciria thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi igie mathina ma arutwo a university ona makiria nginya a college no mbere ya tuingirite ndereti tumenyithie uria bururi uhana. Na tukiingira mohoro maitu ni ati aikari a wodi ya Gatimu mwena wa Oljorolok kaunti-ini ya Nyandarua ni moritie ruhonge rwa kuramata barabara nene guku bururi-ini Kenha guthondeka ikiriro ria muingi hakuhi na ndaraca ya Riverside iri ri barabara-ini ya Nyahururu Olkarau Girigiri niguo guthengia ugwati wa mitino ya barabara kuhanika. Ndaraca ĩyo ya bata nĩ ya bata kuona ĩnyitithanĩtie kaunti itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na andũ nĩho makoragwo makigerera maita maingĩ. Ndaraca ĩyo ĩrĩ kilomita 1 tu ũtanaingĩra Nyahururu kuma Olkalau na kũingĩha kwa andũ wodi-inĩ ya Gatimu na Igwa Mĩtĩ gũtũmaga kũgĩe na bata wa gwaka ikĩrĩro rĩa mũingĩ kuona hau noho arutwo makoragwo makigerera. Tondu mahinda maingi maria tukorwo tukigera haha mathaa ma rucini ciana cigithie cukuru na ringi hwaini ciana cikiumira na andu magithi mawira na makiumira ni tukoragwo tukiona mitino miingi muno andu gute mioyo yao tondu ungirora bara ino ndiri na footpath kana njira ya kugera na maguru. Ona ithuĩ enyewe twanagwa nĩ ũndũ wa haha rũĩ-inĩ rũrũ twagĩte gwa kũrĩra ngari-inĩ nĩ tũrahoya thirikari ĩtũthondekere bara ĩno nĩgetha tũtige kũgũa na ciana citũ ciunĩke magũrũ mũno haha. Ategi athamaki kuma kaunti-inĩ ya Kwale nĩ matetetie wongerereko wa ciĩko cia kwĩgwatĩrwo kwa mĩgũnda ya gũkorwo magĩtega nĩ andũ kĩũmbe. Arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩa ategi a thamaki kaunti ĩno maugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa kũrĩa gũtegagĩrwo thamaki nĩ kĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũtarahotithia ategi gũkorwo makĩruta wĩra wao. Kuna zile access roads ambazo wavuvi wanapitia ndio wafikie katika maeneo ya baharini ili kuingia katika mavuvi yao, lakini pia these access roads nyingine zimefungwa, nyingine zimewekwa kuta, nyingine hazipo kabisa na hazionekani katika hayo maeneo. Kwa sisi kama wavuvi tumeona kwamba maeneo haya ni maeneo nyeti sana ambayo tunatakiwa tuyatumie, lakini hatuwezi kuyafikia. Kwa tunatafuta njia ambayo tuweza kukusanya na wadau wengine tuweze kusaidika. Manake kule baharini kuna wale mama ambao wanachemsha dagaa, ni lazima wapate sehemu ambapo lile dagaa likiingia tu wakuwe na sehemu ambayo wanaweza kuchemsha, na pia kuona kwamba wakichemsha katikati za miji kutakuwa kuna madhara fulani ya magonjwa ya nini ya kuleta kuambukiza na kuleta manzi mitaani. Sasa ndio maana zile landing site ambazo ziko pale, zile sehemu ambazo zipo zimekaa tu, zisiwe ni za kuporwa ama za kunyakuliwa na watu wenye uwezo wao. Hata wale wamama bado wanazo kazi ya kuzifanyia. Lakini kwa sababu ya mabwenyenye wameweza kuencroach. Kuna zile beach plots ambazo zimeweza kuuziwa watu binafsi, mabwenyenye. Kuna viongozi ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine kuweza kuzipeana kiholela holela fish landing site. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 mĩhĩtũku mũigana wa nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Baringo nĩ ũthiĩte na thĩ na gĩcunjĩ kĩa 85, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ marĩa matũrigicĩirie. Igĩrĩ-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, mũbango wa mĩaka 3 wa kũnyihia harani cia andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ ũrugũrĩtio nyanjara-inĩ 16 cia kaunti-inĩ ĩno. Mũbango ũyũ ũrongoreirie kũguna aikari matanyihĩire 9,000 na hamwe na ũguo ũteithio harĩ gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũthũkĩtio nĩ andũ oro hamwe na nyamũ. Ngai munene sasa build their hizi ni capacity in mawat terms of enhancing ecological monitoring of our wildlife and including also using digital means in monitoring wildlife and also gauging conservation efforts over time. So that is a very good initiative because we'll be able to restore our ecosystems. We'll be able to look at where our corridors are, and this will help our communities to be able to reduce human-wildlife conflict that frequently Baringo has been in the limelight for many years. Hawa wanyama kwa mfano ndovu wako na corridors, wako na njia zao kutoka hapo awali, na ikiwa tutaendelea kuharibu haya mazingira, kusema ukweli, wataendelea kuja na kuharibu pia mimea zetu ambayo sio nzuri. Tumeweza kukabiliana pia na hiyo hali kwa ile kuwa pamoja na Kenya Wildlife Service ambao wanaweza kusaidiana na jimbo letu la Baringo, tuweze kukaa chini na kuangalia mikakati yapi pia wanaofanya na ni mara ngapi wanaweza kutoa hizi sehemu ili tuweze kupunguza na kuelimisha pia communities na katika jimbo hili jinsi ya kukaa na wanyama. Maanake hakuna vile tunaweza ishi bila hawa wanyama. Mwaka ũmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũruguria tabarĩra ya ũrĩmi wa irio na njĩra ya gũcitĩrĩria maĩ Rwabura ndĩigana kũruta wĩra, thutha ũcio ĩkĩgũmĩrwo nĩ moritũ ma mĩberethi yao gũkorwo mathingĩtwo. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũguna makiri ma a Kenya mũno makĩria arĩa makoragwo makĩrĩma indo cia kwendia na nja, ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Mbura nene ya mũiyũro ĩrĩa yaurire mwaka mũthiru nĩyo yarũgamirie itanya rĩa tabarĩra ya Rwabura kũhe arĩmi 3,000 matũũra-inĩ ngũrani ma Gatũndũ ya mũhuro maĩ ma ũrĩmi, amu yatuangire mĩberethi ĩrĩa yarĩ itegero-inĩ rĩa Rwabura na Thĩrĩrĩka. Minista wa maĩ Eric Mũrĩithi nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya icera rĩake tabarĩra-inĩ ĩyo. Unfortunately upon commissioning, project haikuanza kwa sababu there was a lot of rain, as you know, last year, and some sections were swept of our big pipe from the intake inside, very deep inside Kinara Forest, were swept away by the floods. This is because of landslides and mudslides that happened in the forest. I think we have more than 3 sections affecting about 150 to 200 meters of the pipe, and it is a serious damage. Ũici wa valves kana ihingo cia mĩberethi ya tabarĩra ĩno nĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo ũrĩ igũtha rĩngĩ inene kũrĩ o. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe akĩũria honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka. Chairman, unasema kwamba hawa watu mradi ni yao. Ni kweli. Lakini sasa sisi hatuna nguvu ya kwenda hapo kulinda wale watu ambao wanaenda kufanya ufujaji wa mali huko juu. Ni watu ambao wanahitaji experts wa kuchunguza wezi. Mimi nakuomba DCC, hizo valves hizo 27 tafadhali tuambie mahali ziko. Good. Arĩmi arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na maĩ ma tabarĩra ĩno makiuga kĩroto kĩao gĩtirĩ kĩrathinĩkana amu marĩ na wendi mũnene wa kũrĩma irio cia kwendia mabũrũri-inĩ ma na nja. Na ona ũmũthĩ ũyũ will power ĩho, tũngĩkĩrĩrwo maĩ na kana tũngĩcokerio maĩ tũmone magĩitĩka mĩgũnda, kũrĩma nĩ tũkũrĩma na nĩ twetereire. No korwo maĩ mau mahingũrirwo hĩndĩ ĩyo, ai ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari ĩngĩahũthĩra export Kiambu tũngĩakorwo twĩ mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo maĩ maya nĩ matũteithagia tondũ gũkũ nĩkuo ũrĩmi, na ũngĩrora nginya ta harĩa mũrĩmo thutha wakwa he cai harĩa ũracehirwo nĩ mũndũ tondũ nĩaronire maĩ nĩ moka ma kũrĩma na atũrĩte aũtete. Maya mokĩte rĩrĩ minista wa maĩ augĩte nĩ megũcokereria mĩhang'o ya gũthondeka mĩberethi ya tabarĩra ĩyo werũ. And therefore upon evaluating, we have requested the contractor as per contract documents to remedy the defects as soon as possible. However, because of transportation issues bringing this material inside the forest, and this is a very, very steep climb, we expect this will take some time, 2 to 3 months. Thirikari rĩu yugĩte nĩ gũcokereria waki wa tabarĩra ĩno ya Rwabũra rĩngĩ thutha wayo gũkorwo ĩthũkangĩtio na njĩra nene nĩ maĩ ma mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩrĩga. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Thĩrĩrĩka mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV, na haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ, ĩndĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ na tũrĩa Gĩtonga wa Wambui augaga gĩathĩ nĩ gĩũke. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa andũ matũnganaga namo rĩ, we nĩ mathĩna marĩkũ watũnganire namo hĩndĩ ĩrĩa wathomaga? Twandĩkĩre kũhĩtũkĩra nyenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria, na kumagia ndagĩka ĩno ndĩrakorwo ngĩikia mwaro kũrĩ Gĩtonga wa Wambui. Ngatho muno makiria wakarura wa nyoto na nĩma gĩathĩ nĩ gĩũke na ngwĩraga mwaki ũhoyagwo kũrĩ ũrĩ. Aya nĩmo mena mwaki ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa arutwo a university na college mageragĩra, nĩ amu o marĩ o thukuru na nĩ magũtũtarĩria hihi nĩkĩ marathomera na maica na mũtũrĩre wa thukuru ũkoretwo ũhana atĩa. Na tũkwanjĩrĩria na nyarari ĩrĩ haha, geithia mwĩroreri ũmwĩre rĩtwa rĩaku na kĩrĩa ũrathomera gwa thaa ici. Wĩ mwega mwĩroreri wa Inooro TV, niĩ njĩtagwo Lucy Njoki na ndĩ mũrutwo, thomagĩra kothi ya ũmemerekia, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ndĩ haha, na nĩ ngwenda kwĩra we ũratwĩrorera ndereti ũmũthĩ nĩ hiũ. Nĩguo nĩni nĩ kwĩitũrũra, kwĩitũrũra biũ. Ndathgeithia mwĩroreri. Ĩĩ mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũngĩkorwo ũratwĩrorera ũrĩ. Njĩtagwo Thandi wa Kabera na ndĩ mũrutwo wa kothi ya ũmemerekia, ndĩ mwaka wa kerĩ na ndĩ gũkũ nĩgetha twĩitũrũre mathĩna marĩa makĩrĩ kuo. Tũrĩ o hau ha kwĩitũrũra rĩ, tũgĩthoma rĩrĩa twarĩ kũrĩa ũguo high school, nĩ high school gwakĩrĩ na yakoragwo ĩrĩ strict kaũndũ, nĩ tweragwo thomai na hinya nĩ amu mwathiĩ university nĩ mũgakora maica mega. Maica macio nĩ ũmonete nĩ mega? Ĩ hau rĩ, hau nĩ ciĩranĩro ciakoragwo ciho, no wĩ thĩinĩ rĩu wa ũhoro wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa college rĩ, ũgakora ũndũ ũrĩa weragĩrwo tiguo ũhana, ũgakora mũtũrĩre rĩ ti mũhũthũ ũguo wakoragwo ũkĩrwo. Thengia ya gũkorwo gĩthomo nĩ kĩeragwo nĩ bungũro ya mũtũrĩre rĩ, rĩu thĩinĩ wa college rĩ mathĩna nĩ kĩondo rita mũrũ witũ Gĩtonga. Ĩ Gĩtonga nĩ ngũkwĩra atĩ rĩu niĩ ndagĩciragia ndona mũndũ university kana college hĩndĩ ĩrĩa aroka gĩcagi, ũkona mũndũ ũcio nĩ arakenererwo. Reke rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũkire thĩinĩ wa college ngĩkora ũndũ tiguo ũkĩhana, ground nĩ different. Rĩu ũgakora nginya ũhoro wa gwĩciria atĩ ũgũgĩthiĩ harĩa ũgakĩrĩa ka balance diet, ũgakorwo nĩ ũragĩthoma wega ũtarĩ na tũmathĩna, no kũingĩra lecture room harĩa ũgagĩthomithio nĩ mwarimũ. Rĩu ũgakora maũndũ tiguo mahana, gũthoma nĩ gũgĩthoma no mathĩna nĩmo maingĩ. Tũrĩ hau mathĩna-inĩ mauga nĩ maingĩ, ta tũtarĩrie thĩna ũrĩa ũngiuga ũũ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno makĩria kũrĩa college-inĩ. Wagi wa mbia. Wagi wa mbia nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ mũndũ akĩingĩra college ndeĩraga thĩna ũcio no ũkorwo ũkĩmũthumbũra. No rĩrĩa waingĩra college nĩ mũranya mũciari nĩ akĩrĩhaga school fees semester ya mbere ũguo. Semester ya mbere yathira ya kerĩ nĩ ũkoraga mbeca nĩ ciambia kwaga. Ũgakora mũndũ nĩ ara kũ make decision iria citabatie, nĩho hau nĩ ũiguaga airĩtu nĩ maragetha wa babas, anake nĩ maragetha wa mamas, tondũ mbia nĩ ikĩagire. Nĩ ũrenda kũrĩa, nĩ ũrenda kũrĩha nyũmba, nĩ ũrenda kwĩhumba, na nĩ ũrenda nginya kũrĩha school fees, kũrĩhĩra exam iria cigĩkagwo. Wagi wa mbia nĩ andũ a college na university nĩ macemanagia na wagi wa mbia. Ũcio nĩ thĩna ũrĩa mũnene biũ. Harĩ handũ wauga haha nĩ mũrutwo nĩ aga mbeca kana iria ũratũmĩrwo nĩ mũciari hihi no korwo nĩ nini citiraigana. Haha wauga ũhoro wĩgiĩ anake na airĩtu gũkorwo magĩetha hihi acio ũreta wa babas na wa mamas, ũcio nĩ ũhoro ũrĩ kana hihi no maũndũ maragio gũkũ nja? Reke hakwa njuge nĩ ũhoro ũrĩ kuo, no ndirakĩaria out of experience, no nĩ ngĩonaga. Nĩ wonaga tuge mũno mũno Friday ngari nĩ ikaga ikarũgamio kũu cukuru-inĩ harĩa student makĩrĩ makaingĩra, tondũ mwana ũyũ nĩ arakĩenda kĩndũ gĩa gũkĩrĩa, nĩ arakĩenda kũrĩha school fees. Rĩu nĩrĩo makĩendaga gũcaria wa babas nĩgetha no nya andũ aya makĩrĩ na mbeca nĩgetha makĩmateithĩrĩrie. Niĩ hakwa ngũkwĩra nĩ ũhoro wa ma. Koguo kũrĩ andũ mũthenya wa Friday rĩu to ũmũthĩ? Ĩĩ to ũmũthĩ. Ngari nĩ nene cirũgamaga hau cigakĩoya anake na airĩtu nĩgetha magĩthiĩ, ndikĩũĩ ũrĩa magĩthiaga gwĩka. No at least niĩ hakwa njuga tokorwo nĩ makĩheagwo mbia nĩkĩo mind up tondũ nĩ marona mũciari wakwa ndakũhota kũ afford kĩndũ gĩkĩ na niĩ tondũ nĩ ndĩrenda, aka end up ku make decision ĩyo agacaria mũbabas. Na rĩrĩ warora mũtũrĩre wa mũirĩtu ũyũ wĩna mbabas nawe ũrehoka mũciari, nĩ hakoragwo hihi hena ngũrani? Nĩ hakoragwo hena ngũrani nene mũno tondũ mũndũ ũyũ wa mũbabas nĩ aretia akaneo direct k no nona tokorwo we nĩ ũrarora kũrĩa umĩte ũkona ndũgũtinda ũkĩra mũciari waku ndirĩ gĩkĩ ndirĩ gĩkĩ, tokorwo ndangĩ afford nginya nĩ agũkũria ai wĩna mambia ici nĩ ũrona. No rĩu mbabas ona wamwĩra ndĩrenda ngiri ta 10 hau hau tondũ nĩ arakĩenda gũka atĩ no ngakĩmera bado shortcut ti njega, bado nĩ hakoragwo na consequences, ti atĩ nĩ hahũthũ, bado nĩ hakoragwo na consequences. Okay. How ha consequences nĩ njũĩ nĩ tũgũka inyuĩ na inyuĩ nĩ mũragĩrwo nĩ ngari mũthuri mwĩta anake? Ĩĩ, niĩ rĩ ngũkĩaria no ndirakĩaria out of experience, nĩ nyonaga ngari harĩa nene nene, waigua nĩ harĩa rĩ ũkamenya nĩ ngari mĩthemba ĩyo mĩnene mĩnene, ũgakora arutwo toguo Lucy auga arutwo mararũgama harĩa makinyaga gĩthaa kĩa hwainĩ, ũgakorwo he harĩa meceta andũ nĩ makĩrĩte karĩko, ũgakora mwanake aingĩra ngari-inĩ ũkamenya atĩrĩrĩ ndeto cia wamama ciĩkuo, na nĩ ũndũ ũngĩkoragwo ngĩona tondũ gĩthaa kĩa hwainĩ rĩ he handũ ũkoraga arutwo acio arũme maragĩikara ũguo mũndũ akĩona mũtũrĩre nĩ ũritũhire ndakenda gwĩtũma na njĩra ĩngĩ rĩ nĩgetha akorwo akĩona mbeca cia gũji-sustain rĩ, rĩu ũgakora ndeto cia wamama rĩ niĩ ona ndeciragia atĩ nĩ ng'ano ngĩigua rwĩmbo-inĩ rwa mũndũ rwa mũhathara ngĩkora rĩu nĩguo. Na nĩgetha ũkinye hau ha gwetha hihi mũtumia ũcio ũikaingĩtie tũmĩaka na wĩna indo ciake rĩ, nĩ mũciari ũtanagũtũmĩra mbeca kana nĩ mbeca iria agũtũmĩire nini? Haya, reke ngwĩre he kĩndũ gĩtagwo kũmanage mbeca ici. Nĩ watũmĩra mũciari nĩ aragũtũmĩra mbeca wega tondũ ũgũkora atĩrĩrĩ nĩ wabangĩrwo mbeca cia wiki, no we tondũ nĩ wacihũthĩra na maũndũ maku ma ũmũrutwo rĩ, ũgakora mbeca icio nĩ cieka atĩa, nĩ ciathira, nĩ atĩa ũgwĩka, nĩ ũgũcoka he mũciari na nĩ aragũtũmĩire rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ tondũ ndanakĩaria na arutwo nĩ twarangagia ũkaigua atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ndĩrahũthĩrire mbeca na kĩ na ka girlfriend gakwa tondũ rĩu rĩ girlfriend tuge aragĩikara cukuru na nĩ mũkĩtĩre maũndũ make, no rĩu we ciaku iria watũmĩrwo rĩ we rĩu ũgatuĩka rĩu we nĩ ũgũcihũthĩra tondũ nĩ ũragĩtio cia chips ndakwenda kũrĩa gatheri ũkamũtũmĩra iria wĩ nacio, rĩu mbeca nĩ cieka atĩa, nĩ ciathira. Rĩu we rĩ either ũhũre gaturungi na ngima tondũ nĩ ciĩkĩte nĩ cithirire. Rĩu rĩ mũmama athiĩ hau ũgakora mũndũ rĩu akiuga rĩu rĩ ndigũgĩtia mũciari mbeca nĩ ngari-inĩ chibi mũgathiĩ ũgathiĩ. Njoki nĩ waigua atĩ mbeca imwe cia thandĩ iria atũmĩrwo nĩ mũciari inyuĩ nĩ inyuĩ na inyuĩ mũracoka mũgacirĩa agacũngĩrĩrio rĩu gwetha mamas. Nĩguo inyuĩ mwena-inĩ wanyu hihi mwĩ ta airĩtu nĩ mbeca hihi mũtatũmagĩrwo nĩ aciari kana waingĩra nginya mũhuko-inĩ wake nĩkĩ? Ha kĩndũ kĩmwe nguga airĩtu nĩ mendete tũmaica twega, nĩ arakĩenda gũikara gacuĩrĩ ge gathaka tũtwara twĩ tũthondeke, nĩ arenda gwĩkĩra tũkuo classic nona rĩu mũciari bado nĩ amũtũmĩra mbia, rĩu tokorwo iria agĩtũmagĩrwo nĩ mũciari rĩ nĩ cia kũgũra irio, tokorwo agĩkoragwo abangĩte nacio cia thandĩ ũyũ mwanake ũyũ tũkĩrĩ nake college rĩ nĩ cia kũrĩa tũchipo tũsmocha tũthwiti nĩwona, rĩu nake agagĩcaria mũbabas, rĩu nake tokorwo mũbabas nĩ wa gũkĩgũra nguo ici cia goro tũratũ gũthondeka gacuĩrĩ ĩni. Alright. Nĩ njũĩ ona aciari nĩ marerorera na nĩ maraigua mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mathukuru-inĩ, na thĩna ũrĩa wa Karura wamba wakorwo ũkĩigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkunderu kana wagi wa mbeca na oroho gũkorwo anake magĩthiĩ na atimia mena indo oro hamwe nao airĩtu nao magĩetha athuri nao mena indo, na nĩ waigua ngari iria maingĩraga nacio ngari nditũ nditũ. Wa Karura mwana nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Gĩtonga wa Wambũi. Mũthenya wa ũmũthĩ twenda kũigua kuma kũrĩ o nĩgetha aciari aitũ oro hamwe na arĩa magĩkoragwo magĩtwara ciana cukuru makorwo makĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ macio makoragwo makĩgerera arutwo, thengia gũkorwo atĩ nĩ ngũrĩha school fees na hihi nĩ ngũkĩrĩha kũrĩa mũrutwo ũcio arakoma rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩ matakoragwo makĩarĩrio. Na nĩkĩo mwena-inĩ wakwa ndĩna Miss Regina Wanderi mũtarani na Reverend Pastor Kenyatta mũhunjia, nĩgetha njĩre atĩrĩrĩ, gwathire atĩa tene. Nĩ ndaiguaga he mũini ũmwe wainĩte tene akauga nĩ ndarega kũgũrwo nyũmba kĩrĩrĩcwo nĩ tondũ wa ũrĩa twakireretwo. Gwathire atĩa thikũ ici nĩo marametha? Nĩkĩo twĩna mũgambo wa mũhunjia oro ũndũ ũmwe na mũtarani, nĩgetha tũkorwo tũkĩigua maũndũ macio. Miss Regina Wanderi, karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Thank you mũno, Akarura. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, na nĩ ndageithia twĩroreri o arĩa marĩ, na nĩ ndakena mũno makĩria nĩ gũgĩkorwo ndĩ haha kwanja ngĩthikĩrĩria ciana citũ ũrĩa iragĩthiĩ through. Nĩguo. Yes. Na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ndĩrakũnyita nakĩo ũgeni gũkũ kwa Inooro rĩ, nĩ atĩ aciari nĩ maramenya mathĩna maya arutwo nĩ mageragĩra? Aciari nĩ ta makoragwo magĩcirĩria, na ngwĩciria mũciari o wothe, tondũ rĩu nĩwona nĩ mwana waku, mbeca iria ũkũmũhete kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria wega, ona ta rĩu ciakĩaria rĩ, oiga atĩ thĩna ũrĩa ũmwe makoragwo naguo nĩ wagi wa mbeca, na mbeca icio nĩ makoragwo mahetwo ũrĩa ciĩkĩte nĩ kwaga kũigana, tondũ mũndũ ũcio atĩ nĩ ekwenda gũthondekwo tũrwara, nĩ ekwenda gũtuĩka smart, na nĩ arenda maica ma igũrũ, no nĩwona athiĩte gũthoma. Niĩ hakwa nĩ ndĩrecirĩria kũrĩ mũciari wĩciragĩria kana ona rĩngĩ ona maheo mbeca makaga kũigania, tondũ mbeca itikĩiganaga. Ũguo ndĩrona atĩrĩrĩ, aciari aingĩ nĩ makoragwo hihi magĩcirĩria kana makaga kũmenya, ona kwaga kũmenya nĩ magaga kũmenya, tondũ mwana ũcio akinya university rĩngĩ kana agĩthiĩ university kana college, mũtiaikarire thĩ nake mwarie ũhoro wĩgiĩ expectations. Ũmũrie atĩrĩrĩ, daddy, rĩu werekeire gũthiĩ university, na nĩ ũra tondũ aciari mendaga o matware mwana thukuru. Watwara mwana thukuru ũkoiga nĩ athiĩ na nĩ arathoma, no ndũnamũria expectations. Na nĩkĩo mahinda maingĩ mũno ta tarani ta ithuĩ ta Falek nĩ tũkoragwo nao, tũkamoya, tũkamarĩria matanathiĩ secondary, matanathiĩ university, ũka prepare mwana ũcio, ũkamwĩra what are you expecting, ũgakĩmera no geta arĩa mekuo nigetha mamarĩrie, mamere what is happening. No kera mwana ũcio arĩrĩte na nyina na ithe wega, mathiĩ marie na ithe na nyina, amere niĩ nĩ ndĩ ndathomithio na nĩ ndathikĩrĩria na nĩ ndaigua nĩ gũkoragwo na maũndũ maya na maya, tondũ kwĩra mũndũ handũ hena irima ti kũmwĩra ndakagere. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, thengia ya kũmenya expectation, tondũ no ũkorwo ũkĩmenya maya nĩmo maũndũ marĩa hihi ndĩratanya gũkorwo ngĩmakora kũu, nĩ maragĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũhoro wĩgiĩ kũmanage mbia? Ndigwĩciria nĩ kũrĩ aciari aingĩ mamaragĩria unless nĩ mamatwarĩte kũrĩa acauri, tondũ rĩu ta niĩ nĩ ngũkwĩra wega atĩ thĩinĩ wa office nĩ tũkoragwo nao na tũkamarĩria ũhoro wa finance management. Financial management nĩ kũmarĩria ũrĩa makũbanga mbeca iria mekũheo, tondũ gũtirĩ mbeca nyingĩ. Ona president ona ũrĩa wandĩkĩtwo, ũkona atĩ mbeca ciĩna mbica yake, bado no acaragia kĩ mbeca. Koguo ndĩrona atĩ aciari aingĩ mũno ũrĩa makoragwo magĩte kũmenya nĩ ũhoro wa gũthomithia ciana ũrĩa mekũbanga mbeca icio mathiĩ kĩ mathiĩ college kana mathiĩ university, na ti ũndũ wa kũmerĩria, kũmera tu o ũguo na kanua, nĩ mũikare thĩ mwarie mabata nĩ marĩkũ. Mabata nĩ makoragwo me maingĩ gũkĩra mbeca hingo ciothe, onawe ona niĩ, mabata nĩ maingĩ gũkĩra mbeca. Koguo mũciari ũyũ maikare thĩ na maria mwana, mwĩre ũrĩa wothe angĩenda gwĩka na nĩgetha marie. Koguo nĩ mekũbatara gũkoragwo mena knowledge ya kũbanga mbeca ciao. Alright, reke tũthiĩ kwĩ mũtungatĩri Pastor Kenyatta. Yes. Ndakorwo ndaigua kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ mauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbia cia kũigana kuma kũrĩ aciari rĩ, twethaga wa babas kana wa babas na wa mamas. Ndiũĩ kana ũrataũkwo wega, mũtungatĩri. Ruga ĩyo ndiũĩ kana nĩkinyĩte kanitha-inĩ. Ĩkuo mpaka mama wa haria. Rĩmwe ndereti ĩno nĩ kuoya mwerekera mũru. Rĩu rĩ, rĩrĩa makorwo magĩetha wa babas rĩ, na makorwo magĩetha wa mamas rĩ, twakinyire haha atia? Matukũ-inĩ maitũ rĩ, aciari nĩ matwĩraga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na athuri akũrũ ti wega, na nginya nyĩmbo cikainwo nĩ kanitha ĩtararera ciana wega ĩ. Twakinyire haha atia? Nĩ ngũtetera kanitha, tondũ wa mbere mwana twambagia nake kana karũkenge, agathiĩ nginya agatuĩka mũndũ mũnene. No rĩu ta mũhunjia, he indo ta ithatũ citũmaga mũndũ ageka maũndũ macio. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga cultural shock, tondũ rĩngĩ mũndũ kũrĩa oima he maũndũ ataronete na maitho make. Athiĩ university akona mũirĩtu wa rika rĩake roka na Range Rover, meciria make makagĩa na magatuĩka traumatized. Agacoka nyitwo rĩngĩ twĩtaga inferiority complex. Akeyaga rĩu maita maingĩ ona mũndũ nĩgetha oe ikinya ti atĩ ndoĩ ũngĩaria no nĩ makwĩraga maũndũ maya nĩ twatwarirwo nĩ twĩrĩtwo na tũhunjĩirio kuma tũrĩ anini no athiĩ ona maũndũ atarĩ ona tuge mũndũ oima Nyandarua kana oima Eldoret kana oima Kericho oke Nairobi University kĩndũ ta matawa ndarĩ amona. He maica atarĩ ona akamba akona a new culture agacoka akambia gwĩ compare na andũ acio. E compare akaigua inferior. Inferior nĩ kuigua atĩrĩrĩ niĩ ndiagĩrĩire niĩ ndihotete. Rĩu hau mũndũ akagĩta kĩndũ gĩtagwo akagĩa na gwĩtaga discouragement akambia kũigua gũkua ngoro mũndũ ũcio akona onakorwo ndĩrathoma ngakinyĩra ng'ania rĩ hĩndĩ ĩrĩa wakinya gũkua ngoro wĩ mũndũ mũnini wambagi gwĩka gũtua matua ma unnecessary choices kana ũkambia gũcagũra maũndũ marĩa matekwagĩrĩire. Koguo most of the time thĩinĩ wa mũndũ mwĩthĩ nĩ aiguaga atĩ ũrĩa ndĩreka ti wega no kũrĩa ndekora rĩ nĩgetha hote kũbiti rĩ reke njethe ũndũ ũngĩ. So niĩ wega nĩ kũmera atĩrĩrĩ mũndũ a drive nĩ kĩoneki. Number two acoke amenye what we call the power of time. Gũtirĩ situation ĩkorwo ĩ permanent ndũngĩkorwo wĩ university mĩaka 20. It's some mĩaka tena mĩaka ĩyo na woima rĩ kĩu wona rĩ tũnjugaga na gĩthũngũ oiga atĩrĩ becoming is better than getting. Na nĩho njĩraga andũ ethĩ tuĩka kĩu wendaga tondũ watuĩka kĩu wendaga rĩ mbere rĩ become successful ũgateithĩka kana kwagĩrĩra ũtanakinya kũrĩa ũthiaga. Watuĩka wa karura rĩ nĩ ũhotaga kũ attract kĩu ũronaga ta gĩtegũka no wagĩoka mbere rĩ ndũrĩ na capacity ya kũhold. Alright. Ndũrĩ o kũrĩ we mũtungatĩri nĩ nyonaga makanitha-inĩ ta rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo back to school ciana nĩ ciĩtagwo ici nini ikahoerwo. Nĩ nyonaga nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na kĩganda gĩa KCSE nĩ mahoyagĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakorwo nĩ cirathiĩ ma university na ma college rĩ nĩ metagwo makahoerwo na makarĩrio. Kana kanitha yugaga andũ acio nĩ agima? Stage ya mũndũ ta gũkũra rĩ tugaga atĩrĩ mwana kana ge kanini keragwo obey your parents kana ga kanini. Mũndũ ambia gũkinya teenager rĩ eragwo hona. Rĩu mũndũ ũyũ mũnene ũrathiĩ university rĩ ti mũndũ wa kũhoera tu tondũ nĩ ahoyagĩra. Mũndũ ũyũ nĩ wa kwarĩrio na to kwarĩrio gwe ũkamwarĩria mendaga mũka reason na mũkambia kũrora expectation na maũndũ megũthiĩ gũkora kũrĩa. Wa mbere niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ wathiĩ university wathiĩ wambe ũthiĩ kũrĩ foundation block. University ĩyo yambirie rĩ kũu wambe ũmenye ũndũ wa mbere tũtanahoya tũkamba kwaria tondũ ndũngĩhoera kĩndũ you cannot pray for a vacuum ndũngĩhoera rĩera na athiĩ akona ningĩ nĩ cia mĩaka mĩingĩ mũno ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ it is a wisdom tiwe wa mbere gũthiĩ university ĩyo na tiwe wa mbere gũkorwo na challenge ya university ta ĩyo so tũkĩhoya rĩ ndakũhoera ũgĩe na capacity ya gũthiĩ mbere ũcagũre the right people tondũ kĩrĩa gĩgũtũmaga mũndũ rĩu ona athiĩ ona ĩmũhoere akagarũrũkana nĩ rĩu nĩ influence ĩrĩa akora kũrĩa tondũ akora mũndũ wa rika rĩake na ũrĩa oĩ we ndoĩ tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ kũrĩmĩte ararĩ na access ya kũgĩa na information ya maũndũ na ona angĩ nĩ arambĩtie gwetha mbeca e mũnini kũrĩ andũ mahotete kuona mbeca nginya mũndũ ena mĩaka 18 kũrĩ na ũndũ ekaga akona mbia na to nginya kwĩmĩte kwa andũ atongu kana athĩni nĩ ũrakora mũndũ mũnini warĩmaga kwa gĩthiĩ university he mbeca ingĩragia kwa mũndũ ũcio ingĩra kuo akagĩa na influence no wambĩte kũmwarĩria ũtanamũhoera rĩ ciugo icio ciugaga atĩrĩrĩ rera mwana na njĩra ĩrĩa akũgera ona angĩgathiĩ akore nĩ ageka mahĩtia rĩ nĩ akaiguaga gathauti ka pastor gakũmwĩra atĩrĩrĩ you are not the first person to be there na tiwe wa mbere kuona thĩna ũcio wonetwo kũu and it is not permanent. Haya reke tũke harĩ Miss Regina Wanderi njũrie tu o kĩũria o kĩhũthũ. Maũndũ nĩ macenjetie nĩguo na mathaa na mahinda na technology. Yes. Wa babas nĩ ũru nĩgetha tũke rĩu haha tũtanamba kũ discuss ũhoro wa kũgĩa rĩ nĩ ũru na wa mamas nĩ ũru ta mũtarani nĩ ũru. Aha. Nĩ ũru nĩ rĩrĩ rĩu mũirĩtu rĩ mũirĩtu ũcio ona gũtirĩ hĩndĩ ararĩ na mũthuri ũcio nĩ tondũ wa wendo nĩ egũtuĩka abused emotionally tondũ ti wendo nĩ mbeca arenda tondũ mũndũ onake thamiri yake no o toguo pastor aroiga rĩ thamiri yake nĩ ĩramwĩra this is wrong. This is wrong. Mũthuri ũyũ nĩ wa rika rĩa baba witũ. Ta reke ngwĩre reke tu nyambe ngũrũgamĩrie o hau ũtanamba gũthiĩ na mbere. Matukũ-inĩ maya tũratũra Miss Regina Wanderi rĩ nĩ ũrakora mũtumia mũnini ena mwana mũnene koguo rĩ kana gaka kairĩtu rĩ kena mĩaka ta 18 9 20 hau na mami wao ena mĩaka 38 hau akĩgĩire mwana ũcio tene koguo mwana ũyũ rĩ akũrĩte akĩona mami wao akĩrehwo nĩ wa babas. Tũgũthiĩ tũcore raini ĩyo atĩa tũmere rĩu haha ũguo ũreka ti wega? Rĩu rĩ, ũrĩa tugaga man can do, man can see, man Man can can do, nĩ gũgũtwarana na nĩkĩo ona nĩ hena percentage ĩyo na hena arĩa angĩ moimĩte rĩrĩ from an ideal family where they have a dad and a man. Ũkona mũciĩ wĩho ũikaraga, tondũ mathĩna marĩa mothe makoragwo me thĩinĩ wa ideal family na problematic family makoragwo me the same, no kũrĩa atĩ family ĩno ideal nĩ ĩkoragwo ĩgĩikara thĩ na magacirĩra maũndũ mao. No kĩkorwo mũirĩtu agĩtũrĩte akĩonaga ithe ũũ no nyina ũũ no ũguo areka rĩ, mtoto wa nyoka ni nyoka. Na nĩho hau angĩkorwo arũmĩtie kaũndũ karĩkũ kau, na nĩho egũkĩona ti we ti ũru. No rĩu nake pastor hau nĩwe egũkĩingĩrĩra na atarani nĩho megũkĩingĩrĩra, tondũ nĩgetha, tondũ ũndũ ũrĩa mũru ndũgũtuĩka mũru tondũ nĩ wĩkagwo. Ũrĩa mũru ũgũikara ũrĩ mũru na wĩrwo nĩ mũru. Okorwo nĩ mwanake nĩ athiĩ oya mũtumia taniĩ, kana oya mũtumia ona mũkũrũ kũngĩra, kana ona ũngĩ wĩ thutha wakwa, no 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 mũtumia awekĩoete acio maretwo wa mamas. Mwanake ũcio ũkwaria ũhoro wa ma no ara feel this lady is not of my age, ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ mũru. Koguo thamiri ya mũndũ, ona acio othe makoragwo na wababa, tondũ managĩũka manakwa ushauri, ona niĩ ndiraria atĩ nĩ tondũ nĩ ndĩraigua kana nĩ ndĩrerirwo, no managĩũka magoka mũndũ ũkaigua ena ruo rũnene mũno nĩ gũkorwo ũcio mũbaba ũrĩa matwaranie nake kana ũcio mũmama no kũnena ruo rũnene mũno na nĩ ũndũ wa peer influence. No mũrio egũkwĩra nĩkĩ, how did you get into this? Agakwĩra niĩ nĩ influence, kwa sababu wengine wanafaa, wengine wanafanya na na niĩ ngĩkora ho na ndekora ho ngĩona ũũ no ũũ no ũũ. Rĩngĩ nĩ kũrwara, kaigua mũirĩtu ũcio nĩ athiĩ nĩ aiguĩka nĩ HIV positive, mũirĩtu ũcio nĩ athiĩ nĩ agĩa na nda na agĩa na ena mũrimũ na nĩ araigua ũru tondũ ũcio mbaba rĩu ona nĩ mteja amũheire mbeca. Rĩu mũkona ena ruo rũingĩ mũno. Nĩkĩo Ruce augire kaũndũ ka bata mũno, iga there are consequences, na icio consequences nĩcio imwe tũrathiĩ kũgweta haha. Koguo wa babas ta ũrĩa ũnjũririe na wa mamas, that is very ũcio nĩ mũtugo mũru and it is not right. Kuma mweri-inĩ ũmwe, mweri-inĩ ũmwe wa harĩa he gĩtonga augire atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ ũkoraga atĩ ona mbia iria twaheo rĩ, citinakorwo ikĩigana, tondũ wĩira wa ma nĩ twarie ũrĩa kũrĩ tũtekwenda kũmatetera. Nĩ ũkoraga mũciari nĩ arĩha cukuru na nĩ akũhe cia gũikara, no wamũira ũkorwo warĩkia rĩ, wakorwo he handũ ũtararĩa ranji wega, nĩ ũrainama ĩkahĩtũka. Mwana ũyũ abatiĩ gũkorwo agĩka atĩa? Ena kuria ciana cikoragwo, niĩ ta rĩu nĩ ngũkwĩra ciana ndanoria tondũ ndũragĩka ũndũ ona how do you magakorwo mena side hustle, side hustle cia kĩ. Wahota kuona irĩtu mathiaga makagũra boob tops na magakorwo makĩenderia tũirĩtu tũrĩa tũngĩ na makahota gũikara ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ kwĩyuma toguo pastor ekũgeragia kuga haha matuĩke focused kwĩyuma nĩgetha ũkinyĩrie. No okorwo nĩ ũgũthiĩ kũheo mbeca icio nĩ wa baba na wa mama, wambe ũmenye gũtirĩ andũ mathiaga gwĩka maũndũ macio mecoba, no mũhaka hagĩe na drugs, kũnyua ma ndũ tondũ arĩa othe ona ndanoria ngaũria mũndũ, how did you ũndũ ũyũ rĩu ũrenda gũtiga wa kũnyua wa bangi kana wa kũnyua ndũ kana nyamũ ũrenda gũtiga, how did you start it? Ũgathiĩ genesis ya ũrĩa maũndũ ũndũ ũyũ wanjirie, wathiĩ wathikĩrĩria ũkaigua atĩ mũndũ ũyũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo marĩ na mbaba kana na mama ahũthĩrire indo icio nĩgetha athinge thoni. Koguo rĩu ndĩrenda kuga atĩa, ũndũ ũyũ kana nĩ kũrĩ na mbeca kana gũtirĩ na mbeca, angĩkorwo nĩ mbeca ũrenda, either ũkorwo ũgĩcaria side hustle, tondũ nĩ gũkoragwo ũguo mwana nĩ athiaga, ta rĩu for example ũkorwo wĩ my kid sister na wĩ nĩ ũrenda mũirĩtu wa wĩra na my daughter arĩ university na niĩ ndirahota kũmũkinyĩria mbeca, na no akũrie, "Aunty, niĩ nĩ ngwenda gũka tondũ weekend ciothe makoragwo me free, niĩ rĩrĩa itarĩ na kĩrathi no nyende gũka gwaku ngũhũrĩre nguo, no ndegũtuĩka mama fua." Ona aroka kwĩ a relative ũndũ ta ũcio, you can look for a side hustle ĩrĩa ĩngĩgũteithia gũkĩra gũthiĩ kwĩ mũbabas kana kwĩ mũmamas, because one of the consequences you will have to regret. Right, director wakwa Elijah rĩ, na no Gen Z aranjĩra atĩrĩrĩ, wababas nĩ oru no wamamas ti oru, nĩ mũrũgamo wake. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Moses Ngigi ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Thĩka nĩgetha tũigue naguo woni wa aikari ũcio rĩ nĩ ũrĩkũ. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thĩka. Niĩ ndanyitanĩra na aciari me haha tũkĩenda twarie igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa arutwo kũrĩa thĩinĩ wa university, thĩinĩ wa college citiganĩte. Nĩ tuonete arutwo aingĩ makĩregana mũno kana magĩikia mateta makiuga mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno kũrĩa. Hihi inyuĩ mũrĩ ta aciari rĩ, nĩ atĩa mũreka kũnyitĩrĩra ciana ici cianyu iria cirĩ ma college na university? Kĩndũ kĩa mbere nyambe njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩgia aciari. Na mbere marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja ama Julius Karanja, na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Thĩka. Na ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciana iria cirathoma thĩinĩ wa mathukuru ma university na college, nĩ kũrĩ na thĩna nĩ tondũ mũtũrĩre kĩndũ kĩa mbere ũrathiĩ na mbere ona kwambatĩra, na kĩndũ gĩa kerĩ pay slip nayo ĩrathiĩ na mbere na kũhatĩkwo. So kĩhinda kĩrarĩhwo aciari nĩ marahotaga kũhatĩkana, ũgakora mũciari ona nĩ arahota gũkĩtĩra mwana ona akorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo pocket money, nĩgetha mwana ũrĩa ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa thukuru nĩ ekũhota gũkorwo maũndũ make at least nĩ megega. No rĩu ũmũthĩ mũciari ũyũ ona kanyamũ ga gũtigaria angĩnengere mwana ũrĩa ka pocket money nĩ thĩna. Akorwo nĩ nyũmba iria iraikarwo kũrĩa, ta rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa mahostels marĩa makoragwo thĩinĩ wa university, ũkoraga mahostels macio onamo kuona hostel thĩinĩ wa kũndũ kũu nĩ thĩna. Rĩu mũciari akabindwo ningĩ ethere mwana nyũmba na gũkũ nyũmba ici nacio ciambatĩrire mũno. Rĩu warora maũndũ macio mothe ũkona mũciari nĩ mũhatĩke na njĩra ndungu mũno. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya thirikari korwo no ĩconsider, tondũ ndĩrona thirikari ya Kenya ĩrĩa twĩnayo, the current government, ti ta ĩna bata na gĩthomo. Ndĩrona ta mena bata na ciana iria ciĩ ihinda rĩrĩ ithome ta ũrĩa Kĩbakĩ arĩ na bata na gĩthomo, nĩgetha hihi ũmũthĩ acio me thirikari-inĩ makorwo magĩkinyĩrwo, tondũ ũmũthĩ andũ arĩa rĩu me thirikari-inĩ rĩ nĩ arĩa mararĩ kuo kĩhinda kĩngĩ na arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Moi. Rĩu nĩ kũrabatara kuoya ikinya rĩa naihenya nĩgetha andũ aya mamenye gĩthomo kĩngĩaga, ciana ici ingĩ iria twĩ nacio cingĩaga gĩthomo, bũrũri matukũ mangĩ nĩ ũgũtuba na ũgũtuba na njĩra nene mũno. Nĩ ngatho mũno bwana Karanja. Reke njaranĩrie na mũthuri ũyũ haha wĩtagwo Wainaina. Wainaina, ciana ici nĩ citũ, arutwo aya no aitũ, nĩ marabatara gũthoma no nĩ mahatĩrĩirio mũno, nginya ranji njiguaga makiuga nĩ kũinama mainamaga ĩkĩhetũke. Hihi inyuĩ mũrĩ ta aciari rĩ, nĩ ũhoro ũyũ nĩ ũramũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Mũno mũno hama nĩ twĩtagwo Wainaina, na reke njuge ũhoro ũyũ nĩ ũrahutia aciari mũno na njĩra nene mũno, tondũ harĩa hakinyĩte nĩ gũkorwo atĩ kĩrĩa mũciari arona kĩnini gĩtirahota gũkorwo gĩgĩkinyanĩra, tondũ rĩu ona atwara mwana college icio nĩ nyũmba igĩrĩ mũciari agĩa, na ũgĩte nyũmba igĩrĩ ti mũcara wongererwo, kwanja mũcara nĩ kũnyiha ũranyiha, nĩ kũrengwo ũrarengwo. Koguo ũgakora mũciari nĩ arahinyĩrĩrĩka, ndarahota gũkĩta mwana ũrĩa wĩ kũrĩa university kũmũhe cia kũmũigana. Then kĩgĩna kĩrĩa cukuru ĩbatiĩ, thirikari ĩbatiĩ kũnengere ciana gĩgacererwo, gĩgakorwo matirahota gũteithĩka na kĩgĩna kĩu. Ũgakora mũciari nĩ ararika mũhuko, mwana nĩ arenda gũthoma, mwana enda gũikara mũciĩ nĩgetha atĩ thirikari ĩrekererie. Ũgakora mũciari ararika mũhuko nĩgetha arute mbia ciake athomithie mwana, nĩ arahe mwana irio, nĩ arahe nginya ciana ingĩ irio towe mwana ũcio. Ũgakora nginya mwana ũcio nĩ akinya handũ ta rĩu aingĩ gũkũ arĩa marorora gũkũ street-inĩ, ũrathiĩ ũgakora mwana araheo ka pocket money gake, akona reke njike kaũndũ kangĩtũma ndeithĩrĩrie mami. Mwana ũcio cukuru nĩ wĩra na kawĩra karĩa arona arona tũbeca tũnini, ũgakora nginya ciana cia airĩtu nĩirahinyĩrĩrĩka nĩ gũkorwo itirĩ na maũndũ, itirĩ na mbeca cia kũigana. Wainaina, kũrĩ ona ciana ingĩ nacio citakĩrĩ mĩgendere mĩega, ũiguaga rĩngĩ nĩ ciahatĩrĩria aciari cikamahenia nĩ tũretio kĩna na rĩngĩ gĩtiĩtĩtio, icio nacio nĩ ibatiĩ gũkĩiguĩra tha aciari ao? Kĩrĩa ĩkĩte, kwĩna ciana thĩinĩ wa ciana iria twĩ nacio rĩ, kwĩna ciana njega na njũru. Kwĩna mwana ona ta rĩu niĩ ndirikanaga he handũ ndaikaraga, ũgakora mwana aroya indo ciake ciothe akendia, endia ciothe nginya laptop nginya thimũ, agacoka akahũrĩra nyina thimũ akamũra indo nĩ ciaiywo, nyina gũkũ akahinyĩrĩrĩka agĩcaria mbeca. Koguo ona ciana iria tũnacio rĩ, nĩ cimenye atĩ aciari nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka magĩcaria mbeca, matige gũtĩkĩra aciari advantage. Okay, nĩ ngatho mũno Wainaina nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ũcio nĩguo uge wa aikari kana aciari a taũni ya Thĩka. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngige, na ona gũkorwo ũgĩtũhe meciria ma aciari acio kuma mwena wa taũni ya Thĩka. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, makĩria ona aciari acio kũrĩa mwena wa Thĩka na ona mĩario ĩrĩa yario mwena ũrĩa ũngĩ wa Wakarura nĩ atarani aitũ, harĩ kaũndũ kareyumĩria atĩ wa mbere, aciari no korwo matirĩ na mbeca icio nyingĩ cia gũgũtũmĩra. Ĩ ta twĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa watũmĩrwo mbeca cianyiha na we ndũnagĩcaria mbabas na ndũkĩrĩ na wĩra na gũtirĩ ũndũ ũreka, ũndũ ũcio kũhutagia atĩa mathomo-inĩ maku? Nĩ ngatho. Ĩ mbeca nĩ watũmĩrwo na wacibanga, rĩu haha nĩ ũmenye Angĩkorwo ũrĩaga maita matatũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna tũbeca, ũmenye rĩ haha ũkũrĩa rita rĩrĩ rĩmwe rĩmwe mũthenya. Ũguo harĩa mathaa-inĩ ma thaa 7 nĩ kũinama ũinamaga, ũkainama ranji ĩgeka atĩa, ĩkahĩtũka. Ũguo harĩa rũcinĩ rĩ, no nginya ũgatigĩrĩra nĩ webanga, ũkarĩa gakima gaku wega, ũkoma ũkoma pa, nĩgetha mathaa maya ma thaa 7 rĩ, ũgakorwo rĩu nĩ ũkũhota o gweterera hwaĩ-inĩ, nĩgetha ningĩ wacoke ũrĩe, tondũ rĩu nĩwona nĩ ũrabanga mbeca ciaku, tondũ no nginya ũbange mbeca icio ũtũmĩirwo nĩ mũciĩ nĩ mũciari. Rĩu harĩa tondũ nĩ wakĩinama mathaa-inĩ ma thaa 7 rĩ, nĩ ũkoraga hena gathĩna, tondũ concentration ya kĩrathi, tondũ nda no ndĩkĩrĩ na kanyamũ. Rĩu ũgakora mwarimũ harĩa nĩ ũgũtũrũka, tondũ wa mbere wĩ mũhũtu na ũraria mathaa mangĩ thianga, nĩgetha ũkorwo rĩu ningĩ ũgĩeterera mathaa marĩa. Ũguo nĩ hakoragwo hena ka effect, tondũ nĩwona nĩ ũbangire, no nginya ũbange mbeca icio, ũngĩcihutia no wathũkie ithabu, tondũ ũrona ũkũinama ranji ũcoke ndiũĩ kana mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ gũkunguma ũgũgĩkunguma rĩu. Rĩu hakorwo hena gathĩna kau, tondũ mũciari wa mbere nĩ ararĩha bithi, nĩ arang'ang'ana. Rĩu ta niĩ ndĩ mwana wa single mother, etagwo nyina wa Njambia harĩa Kayore mũciĩ wa Nyahururu, na nĩ njũĩ nĩ arerorera, na nĩ tungumanagia mũno, tondũ rĩu nĩwona ti wĩra permanent. Rĩu ũgakora mbeca iria arebanga amenye bithi ũrĩa ekũrĩha, nyũmba ya gũikara nĩ ararĩha, na rĩu mbeca cia kũrĩa bado no areka atĩa, no ararĩha. Rĩu iria agũtũmĩra no nginya wĩbange, nĩgetha ndũgatinde ũkĩmũhũrĩra thimũ, tondũ ena maũndũ mangĩ aragĩka harĩa. Rĩu no nginya hau ha gwĩbanga, no nginya waga gwĩbanga nĩ ũkuona thĩna. Alright. Hihi Njoki, ũhoro ũcio wa kũinama ranji ĩhĩtũke, rĩrĩa wera mũciari kumana na mbeca iria aragũtũmĩra nĩ nini, rĩmwe ona nĩ ũraga kũrĩa, nao aciari maugaga atĩa? Tondũ we no ũkorwo harĩa auma nĩ arugire ranji, mwana ũkorwo arĩte maita ta 5 mũthenya ũngĩgatuka. Rĩrĩa we wamũhe mathĩna macio ũkamwĩra mbeca iria ũrandũmĩire nĩ ma nĩ ndirekire ona nona, no ta ranji thikũ ici ndirarĩa, nao maugaga atĩa? Niĩ nguga ha aciari rĩmwe nĩ metĩkagia na rĩmwe makaga gwĩtĩkia. No rĩu kũraringana ũrĩa mũciari waku akũĩ. Angĩkorwo nĩ akũĩ wĩ ta mwana mwega, no yani nĩ agwĩtĩkĩtie, nĩ ũmwĩraga ma. Na ũngĩmwĩra ranji ndirarĩa, nĩ agũgwĩtĩkia. Na nĩ ũkoraga biũ nĩ ma tũtirĩaga, kwĩtagwo kũinama. Ona ũngĩthiĩ cukuru wĩigue kũinama, andũ nĩ magũkwĩra kũinama is real. Tondũ nĩ ũkoraga biũ mbia ici citiraigana. Arabu ũkariga ũkona ndũgũtinda rĩmwe nginya ũkĩgia mũciari, nĩ akwĩra we rĩu rĩ, rĩu ona ũratinda ũkĩnjĩtia mbia, nĩ ũrona thutha hena ciana ingĩ, rĩu nĩwe tũkũnengera kana nĩ twana tũtũ tũkũnengera. Rĩu nĩwona nĩ hakoragwo na challenges. Rĩmwe aciari nĩ metĩkagia na amwe makaga gwĩtĩkia, tondũ no mecirie we ũthire warĩania mbia ciaku, wahũthĩrania ũrĩa ũrenda, no we biũ nĩ wagayania mbia mathabu. Ũmenye kwanza ta airĩtu nĩ mabataro maingĩ. Tuge nĩ mũirĩtu nĩ atũmĩrwo mbia, nĩ arenda tũpandi, nĩ arenda maguta, nĩ arenda kĩ. Rĩu ona wahũrĩra mũciari ũmwĩre he ũmenye rĩu ndirĩ na mbia, mbia nĩ ciathira. Mũciari rĩmwe nĩ ai nĩ agũkũria wĩna ma ti kũhũthĩrania wahũthĩrania, na we biũ nĩ ũĩ ti kũhũthĩrania wahũthĩrania mbia, nĩ kũgũra wagũra tũindo. Rĩu nĩ tũkĩinamaga mũno ũkaigua ndũrarĩa ranji, o ũguo thandũ wa kabira uga. Ũgeragia nginya gũ concentrate, nginya mĩkiha nĩ yumagĩra ũkaigua. Arabu kũhĩtia mũno riũa nĩ rĩakanire. He kanyamũ twĩtaga ice pop. Rĩu kau ũmenye nĩ kogũraga ranji. Nona ũrĩa ũrakamumunya ũkameria tũmaĩ tũu, at least nĩ kaheaga mũndũ motivation. Ũkaigua at least nĩ watuĩka fresh. Rĩu ũthiĩ ona twĩ college wĩna gakũmi kana 20, warĩa kanyamũ kau ũgagĩeterera supper ĩrĩa ũkũrĩa, kana ũgakima karĩa ũrĩire rũcinĩ rĩ, ũgageterera o rũciũ rũcinĩ. Koguo kũrĩ aciari matakoragwo magĩtaũkwo atĩ nĩ mbeca itanaigana ndũnacihũthĩra ũru, na tondũ nĩ marerorera aciari othe bũrũri ũrĩ wothe. Rĩrĩa akwĩra ndagũkuongerera mbeca ingĩ, ũiguaga atĩa ũrĩ ta mũrutwo hihi? He, niĩ hakwa nĩ hakoragwo haritũ, nĩ ake niĩ njuge hakwa nĩ hakoragwo haritũ. Tondũ biũ angĩkũigua ndagũkuongerera, tokorwo akwĩra ũguo ndarĩ. Niĩ rĩmwe nĩ ũkiugaga kĩrĩa kĩa cope na challenge like mũndũ nĩ aiguaga ũru no ũkona ta ũkorwo wĩ mũmene. Mũciari nĩkĩ atarandũmĩra mbia kana kĩ arakĩenda atĩa. Afu nĩ mariganagĩrwo maica ma Nairobi timo ma gĩcagi. No nya harĩa gĩcagi nĩ ũgũthiĩ ũmunye gĩtũngũrũ, nĩ ũgũthiĩ ũmunye mboga yaku karati ũguo. Rĩu ithuĩ nĩ tũturagwo nĩ mũndũ nĩ aiguaga ũru tondũ nĩ ũramenya kila kĩndũ ũraruta nduka gũtirĩ handũ ũhandĩte. Rĩu niĩ hakwa ngugaga mũndũ nĩ aiguaga ethĩ mũno no ũkaririkana he twana twĩ thutha waku ũgakiuga atĩrĩrĩ, reke njiganĩre na ũguo akĩnjĩra ĩ, no bado mũndũ nĩ aiguaga he challenges biũ nĩ ĩkũnyitire. Thandĩ ndũrĩ na mbeca, mũciari ndarĩ na mbeca, ndũrĩ na gĩa kũrĩa, nĩ ũrainama nginya ranji, no harĩ handũ twĩrire no ũrĩcoka wethe kamũndũ kangĩ kanjoherera haha ka girlfriend gaka nako gũkarera nakĩ na ndũkĩrĩ na kĩndũ. O niĩ hau ha mbere ndĩkoragwo ndĩhehũgĩte mũno tondũ angĩkorwo harĩ andũ mangĩtuĩka memenyi acio metagwo girlfriend. Rĩu niĩ nĩ ũndũ wa mwathani gũkorwo anjiguĩrĩire tha na akĩhonokia mwaka-inĩ wa 2019 mweri 19 mweri wa 7 thaa 2:30 ũtukũ na kwarĩ Friday. Rĩu hau nĩ ndĩhũgaga mũno mũno makĩria. Rĩu ona kũu ndiendaga itheru tondũ nĩ menyaga wenyitithania na tũmũndũ tũtũ twĩtagwo tũmũndũ twanja tũgũkũburabura. Rĩu hau niĩ ndeithagio nĩ kiugo. Ĩĩ tondũ nĩ ũkuona nĩ ũkũiga mĩhaka. Waona nĩ aroka na njĩra ĩtarĩ njega rĩ, ũkamba ũkamũringa verse 2 cia Bible, ũkamba akahorera. Na tondũ andũ othe kũrĩa college-inĩ matihana tayo matihonokete rĩ, nao aya menao mamareraga nakĩ? Ĩĩ hau rĩ, hau rĩu no ngwĩre tondũ o ta ũrĩa angwĩrire, ta rĩu he mwanake wekire ũguo. Agĩkorwo we mbeca ciake nĩ aratũmĩrwo, no tondũ nĩ arenda gũkenia ka girlfriend gaka rĩ, no na mbeca icio rĩu agũtuĩka nĩ agũtũmĩra mũndũ ũrĩa nĩgetha ndagage gũtigwo na nĩgetha agĩpostwo status-inĩ. Rĩu ũhoro ũcio ũgakora atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ahũthĩra nĩ arĩkia. Thĩna rĩu ũkwambĩrĩria nĩ agũtĩra irathi, ndagũ-concentrate, nĩ agũthiĩ mũjei. Rĩu ũgakora nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ arakenia mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ũrĩa. Na mũndũ ũcio wa mbere agũkorwo ena ubabas. Tondũ nĩwona rĩu ũyũ ndaragĩkorwo akĩmũnengera mbeca iria arabatara. Rĩu ũgakora ũyũ rĩ, ũyũ nĩ wa aigĩtwo ta backup. Amũikagĩrie tũbeca, no mũndũ ũyũ abatara mbeca nyingĩ ingĩ nĩwona nĩ aragĩthiĩ harĩa hwaĩ-inĩ na ndwĩmenya. Rĩu mwanake hĩndĩ ĩrĩa amenyire atĩ mũirĩtu nĩ arathiĩ na mũbabasi rĩ, mwanake wa mbere anyitwo nĩ stress. Ũgakora irathi nĩcio icio atĩra. Angĩkorwo nĩ kũrĩa ũgũkora nginya hwaĩ-inĩ, tondũ ndũrĩ na kĩndũ mbeca ũngĩgũra nacio irio cia hwaĩ-inĩ, ũgũkima gakima gaku hau, ũcoke ũkoroge na turungi na ũrĩe na ũiganĩre. Tondũ nĩ wanangi, nĩ wanangire. Cases icio cikoragwo ci thĩinĩ wa macukuru na nĩ ũhoro wĩna ũkoragwo wĩna thĩna mũno makĩria tondũ nĩ makoragwo magĩũka tondũ nĩ ũrakĩigua niĩ ona thengia gũkorwo nĩ ngĩhunjagia nĩ mokaga ũkaigua mũndũ ũrĩa areitũrũrĩra thĩna wake harĩ we. Rĩu ũgakora thĩna ũcio wĩkuo gĩtonga tũ girlfriend moto kuruka. Gĩũka harĩ we Njoki, kũrerĩkana ona nĩ mũikaranagia kũrĩa okorwo nĩ ta thandĩ ũkomboreirwo karumu gake nĩ nyina, nĩwe ũgathiĩ hau ona mamu wanyu ataramenya na mũgathiĩ mũgaikarania ta mũthuri na mũtumia. Ĩĩ nĩguo andũ nĩ maikaranagia piũ piũ. Ona nĩ ũkoraga he cukuru cikoragwo na hostel cia nja, nĩ ũkoraga hostel icio rĩu we wĩingĩrire hostel wĩ wika, no ũrakora mũraikara nĩ woire girlfriend yaku nĩ mwaikara kana kanyũmba karĩa ũkomboreirwo mũciari nĩ ũraikara hau nĩgetha mũgĩteithani mathĩna maya hamwe. Rĩu ũkoraga ona andũ yani andũ nĩ ta mahikire bado marĩ o college nĩgetha at least tuge overcome kĩrĩa ĩno ma challenge maya, arabu tuge nĩ sherehe ici nĩ ũkĩiguaga sherehe tokorwo makĩendaga ona nĩgetha mathianie sherehe. Arabu ona nĩ ngwĩra anake anake aya me college nĩ moyaga tu girlfriend nĩgetha ndandĩ ndaigua ena girlfriend ngindi nake mũndũ ũgwĩtwo tuge ngindi akoya ũguo ũyũ etagwo Kamau akoya ũguo. Rĩu nĩ ũkoraga nĩ ta competition ĩho. Rĩu angĩkorwo thandĩ ena girlfriend rĩ, ona niĩ ndikĩgĩre wakwa. Rĩu nĩ ũkoraga Mayambia na mũndũ ũmwe ũkorwo nĩ magĩranire biũ. Ũgakora ĩno ĩyo nĩ family ĩikarĩte hau, ũcio ĩikarĩte hau, ũcio ĩikarĩte hau. Harĩ handũ wauga atĩ ũhoro wĩgiĩ gũikarania, mũraikarania nĩgetha mũteithanie. Kĩu gĩkoragwo kĩrĩ o kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩu kana kĩrĩ o kũraihu? Amwe nĩ maugaga maraikara na mateithanie, no ndikĩũĩ kana makĩrĩkia cukuru kana nĩ makĩhikanagia, no rĩmwe nĩ ũiguaga nĩ marauga ũguo biũ. No bado tokorwo hairĩtu na nyairĩtu nĩo magĩthiaga kwanake. Rĩu ona ahũrĩra mũciari, mam mbia cia nyũmba, agagĩikia kĩ mũhuko, nake mwanake no gwĩcaba agakĩrĩha nyũmba. Nĩ ngiuga ha mũirĩtu tokorwo athiaga ateithĩke. Tuge ona tũbia tũtũ aragĩtũmĩrwo nĩ mũciari twa nyũmba rĩ, akakĩgũra gakuo kega, nĩ arakĩenda gũikara ta airĩtu arĩa angĩ. Rĩu ahanaga ta atwarĩra burden mwanake ũyũ. Rĩu nĩgetha mwanake ũyũ tũbia tũrĩa aragĩtũmĩrwo nĩ mũciari rĩ, akagũra capa. Na ũmenyaga kũgũrania kũmũthirete. Nitakwambia wewe hunipendi, ndũnyendete, nĩngũcaria mwanake ũngĩ, we nĩ ũkĩenda gũtigwo nĩ nyarari ĩno. Mũciari aikia mbia ũkamũgũrĩra, arenda gaka ũkamũgũrĩra, nĩguo gũthiaga. Thandĩ haha nĩho harĩũka ũguo mũciari ũmwe kũrĩa mwena wa Thika auga atĩ ona rĩmwe nĩ mũmahenagia, ũkamwĩra kwa mũhiano nĩ ũragũra lapel, ro mũciari ndo ĩyo nĩ ndwaga gũtũmĩra mbeca. Hihi maheni macio marĩ kuo na ũmenye aciari nĩ marerorera? Mau mekuo na ndikana nĩ ngũgĩikĩrio mahiga nĩ arutwo, tondũ ona mũciari nĩ ũkũmwĩra nĩ ndĩrakĩmenya, ndĩramenya mathomo tuge ta maya momemerekia, nĩ ũgũkora hena kamera irahũthĩka na maũndũ ma project iria mũragĩka nĩ mũracabithia rĩngĩ maratathi. Rĩu ũgakĩigua maratathi marĩa maracabithio, ũkaigua mũciari ahũrĩrwo agweterwo kĩrĩtwa kĩritũ gĩa kothi ĩyo, na tondũ mũciari ndaramenya rĩ, akerwo nĩ tũragũra rĩngĩ ta Sony, tũragũra kĩndũ yani kĩrĩtwa, ũkaigua nĩ tũragũra Hiteresk, akagweterwo kĩrĩtwa kĩritũ. Rĩu akaigua atĩrĩrĩ, hĩ gĩkĩ nĩ kĩrabatarania mũno, mũciari agatũma. Ona he kesi njĩrĩga kũigua mũciari etirio ngiri 15 cia kamera na thukuru gũkĩrĩra kamera iria cirakĩhũthĩka project-inĩ. Mwanake akĩhũra thimũ akiuga ĩhĩ twĩtĩtio nginya kamera ĩ nĩgetha tũhote gwĩka project citũ na njĩra njega. Mũciari aketungumania agatũma ngiri 15 cia kũgũra kamera, na ti gwĩtio ĩtĩtio cukuru. Rĩu rĩ, mbeca icio ciaikio rĩ, mwanake rĩ nĩ ambatĩra kĩrathi wiki ng'ima, ambe acianange na tũngarabwendi harĩa ningĩ cigũthirĩra rĩ, abange kĩũndũ kĩngĩ, etie mũciari mbeca cia rĩu agwetherera rĩu kĩrĩtwa kĩngĩ. Mũciari akahũrĩrwo thimũ, haro mam, nĩ twĩtĩtio gĩkĩ na gĩkĩ, agakĩhũthĩra rĩtwa rĩu. Mũciari nake akawatũma. Rĩngĩ project ĩrabatara budget ya ciringi 200 gũcabithia maratathi, kũrutithia photocopy, akerwo ĩhĩ tũraheirwo project ĩ ĩrabatara ngiri na 400 na 800. Mũciari agetugumania agaikia, ndũgũkĩhũthĩra 200 mau, ici ingĩ ũkahũra wa thutha. Rĩngĩ ũgakora atĩrĩrĩ, ĩhĩ hena kĩndũ gĩtagwo poto. He mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩ ekaga atĩa, etagia ngiri 2 cia gwĩka atĩa, kũhingũra poto, cia kũhingũra poto. Na mũciari tondũ nĩ naivu rĩ, ageka atĩa, agatũma. Rĩu maheni macio rĩ, mũciari mekuo. Njũĩ aciari nĩ marakena tondũ nĩ mũramahingũra maitho, na arutwo makarakara tondũ rĩu nĩ mũracina kũrĩa marutaga mbeca. Ona gũkĩrĩ ũguo, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani nĩgetha nake atũhe meciria ma aikari a Moro igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro gũkũ nĩ mwena wa Elbagon. Mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka mathĩna marĩa macemanagia kana mathĩna ma arutwo a ma university oro ũndũ ũmwe na college. Na itegũte mahinda ngwenda tũrike ndereti-inĩ na arutwo a kothi cia moko. Hihi korwo ũgĩkuĩrĩria tu, korwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku, na hihi mũrĩ ta arutwo a college na universities nĩ mathĩna marĩkũ mũhetũkagĩra ũrorete harĩa? Wa mbere njĩtagwo Gideon Gĩtaũ wa Maina, thomagĩra thukuru wa MTVC Elbagon, na thomagĩra kothi ya automotive engineering. Mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩgerera twĩ ta arutwo nĩ Rĩmwe nĩ gũkora ta rĩngĩ twathiĩ twa apply bursary ciauma twa apply tũraingĩ ciauma ci nini. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcarithĩrio gwa kĩgĩna kĩa HELB. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ indo gũthiĩ igũrũ, ũgakora nginya rent kũrĩha nĩ thĩna. Ũguo rent yakorwo nĩ thĩna kũrĩha mbeca iria nginya watũmĩrwo cikaga kũigana nginya mahũthĩro, ũguo nginya rent ũgakorwo kũrĩha nĩ thĩna, mũciari nĩ araremererwo. Na ingĩkĩaranĩria na mũrutwo ũngĩ tu korwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku, na hihi thengia wa gũkorwo nĩ mũhetũkagĩra mathĩna macio mũrĩ ta arutwo, nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩka nĩgetha gũkorwo mũte gũkorwo mũgĩkiuma nja wa gĩthomo na mũgakorwo mũgĩkĩhota ona gũ-concentrate na gĩthomo? Thengio mũno. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Njoroge, mũrutwo wa MTVC. Thaa ici tũkoretwo na mathĩna maingĩ, no nĩ tũkoretwo na some solution. Marĩa kĩndũ kĩa mbere, nĩ tũkoretwo na peer pressure nyingĩ na kwaga gwĩtĩkia. Ũndũ ũcio nĩguo ũkorete ũkĩgia arutwo aingĩ mũno, kwaga gwĩtĩkia. Koguo no nyende arutwo othe arĩa me cukuru kana arĩa matarĩ maraingĩra thaa ici makorwo makwĩtĩkia na kwĩtĩkia mũno mũno. Ũguo nĩguo no nyende kuga ũguo, yes. Nĩ ngatho, na nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV. Ngĩrĩ oro ũndũ ũmwe na mũtungatĩri ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwĩra, hihi Bishop, korwo ũgĩgĩtwĩra nĩ mũrĩithagia kana mũrĩ ta atungatĩri mũrĩ na arutwo arĩa marĩ ma university-inĩ gũkũ makanitha-inĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩka nĩgetha mũgakorwo na mũgĩkĩmomĩrĩria ona maũndũ maritũha kũrĩa thukuru-inĩ makaga gũte mwĩhoko? Wa mbere, ta atungatĩri, njĩtagwo Bishop Dr. Kamuri wa Muya kuma makanitha ma Talents Revival Churches International, ta presiding bishop. Wa mbere, mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera ta atungatĩri ihinda-inĩ rĩrĩ, kwanja atungatĩri mena wĩra mũritũ mũno, tondũ bũrũri ũkĩrĩ na thĩna, na thĩna ũcio ũgaikũrũka ũgakora ciana ũhoro-inĩ wa mbeca, mĩrĩhĩre ya mathukuru, mĩgũrĩre ya mabataro mao yothe ĩkaga. Rĩu ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkĩmahoera, na twamahoera na kũmageria kũmomereria na kiugo kĩa Ngai, no ũguo ũkaga kũigana. Nĩ ngatho, mwĩroreri wa Inooro TV. Ũcio nĩ uge wa arutwo oro ũndũ ũmwe na mũtungatĩri Bishop Kamuri wa makanitha ma Talent gũkũ Elbagon. Gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ Elbagon, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno makĩria, Joel Kimani wa Njũgũna, nĩ gũtũhe uge wa aikari a Moro igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mathĩna ma arutwo a mathukuru ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ o ũguo, mwĩroreri, mohoro marĩa maratũkinyĩra gwa thaa ici na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũmemerekia wa tene Leonard Mambo Botera nĩ arĩkĩtie kũhurũka na ũkũrũ wa mĩaka 85. Leonard Mambo Botera nĩ oĩkaine mũno makĩria nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩrĩa yake yoĩkaine Je, Huu ni Ungwana. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ bamĩrĩ yake, nĩ amu Leonard Mambo Botera akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akorwo akĩhurũka. Nĩ ũmwe wa amemerekia a kahinda na a tene, ona makĩria nĩ oĩkaine nĩ ũndũ wa rĩrĩa akorirwo akĩhũthĩka gũtangatha igeria rĩa kũgarũra thirikari mwaka-inĩ wa ngiri kana mwaka wa 1982. Na nĩ njũĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩyo, ona makĩria mohoro macio ma hinahi. Mũmemerekia wa tene na wa kahinda Leonard Mambo Botera nĩ akorwo akĩhurũka. Tũkũrũmanĩra na ndũmĩrĩri ĩyo na makĩria nĩgetha tũkũmenyithia marĩa magũthiĩ na mbere makĩhanĩkaga. Gwa thaa ici twambe tũikĩrie na ndũgathiĩ kũraya, nĩ amu nĩ tũracokereria. Nĩ ngatho, mwĩroreri wa Inooro TV, na mũno makĩria tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrora mathĩna marĩa arutwo makoragwo namo mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa me ma colleges na university. No ndagĩka-inĩ ĩno wa mbere tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ĩmwe kwa ĩmwe na Peter Mwangi arĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu, tũigue woni na wa aikari a Nyahururu. Thengi muno, Wakarura wa Nyutu na Wambui wa Gitonga. Ndamwamũkĩra wega wega gũkũ ndĩ gũkũ wodi-inĩ ya Gatimu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na kũringana na ndereti ya ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku igi arutwo ũrĩa mahotaga gũikara nĩgetha mahote gũtindĩka mũtũrĩre wao thĩinĩ wa thukuru, makĩria tondũ arutwo aingĩ matikoragwo na ũhoti ũcio wa kĩmbeca. Na ngwenda tũnyitane na amwe a arutwo gũkũ Nyandarua kuma gũkũ thukuru wa kothi cia moko wa Nyandarua National Polytechnic, matũteithie gũtaũkwo wega hihi nĩ atĩa mahotaga gwĩka nĩguo gũ survive thĩinĩ wa cukuru. Hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku na ũgĩtũtarĩrie maingĩ ũrĩa mũhotaga. Nĩ nyonaga arutwo makĩambia tũbiacara gũkũ, hihi nĩkĩ gĩtũmaga makinye hau? He marĩtwa niĩ njĩtagwo John Kerogo. Kuma gũkũ Nyandarua National Polytechnic, na ndĩ mũtongoria wa ayuthi. Na ũguo wauga, rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũritũhaga, na mũtũrĩre waritũha rĩ, waririkana kũrĩa umĩte, ũrĩa mũciĩ kũhana, arutwo aingĩ nĩ mokaga gũkũ na makageria kwĩyũkĩrĩria, ageka tũ side hustle ũguo rĩrĩa atarĩ na kĩrathi. Ta rĩu niĩ rĩrĩa itarĩ na kĩrathi, nĩ ũkũngora tũtaũni-inĩ ũguo ngĩendia tũnyamũ ũguo, nĩgetha ngakĩona mbia cia kũji maintain time and again. Ta rĩu niĩ nĩ nyendagia iria na KCC in a contract form, na nĩ ũkũngora rĩrĩa itarĩ na kĩrathi ndĩkwendia iria rĩa KCC, rĩu nĩ iria rĩa thirikari. Na ũguo wauga, ta rĩu new funding model nĩ ĩratũhinyĩrĩria, rĩu tũkaga mbia, na ũngĩaga gwĩthondeka na nĩ ũramenya ũrĩa mũciĩ kũhana, you will suffer na ndũkũhota gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Koguo ũguo nĩguo twĩkaga na arutwo aingĩ. Ona ũngĩthiĩ harĩa environment ya cukuru, nĩ ũkuona atĩ nĩ maigĩte tũtuka, na nĩ arutwo angĩ nĩ marathondeka bangle ta ici, ĩno thondekeirwo nĩ mũrutwo wa cukuru. Ũkona rĩmwe angĩ nĩ marendia indo kũu WhatsApp group na Facebook ya cukuru, na ũgakora that is what sustain them for the time they are in school. No kaingĩ ngĩonaga ngĩũĩ aciari nĩ maheaga mũrutwo pocket money. Rĩmwe nĩ tũheagwo pocket money, na ndirarega, no rĩmwe ndĩhotaga kũigana, tondũ rĩu rĩ, mũndũ nĩ mũgima na mabataro no mareka atĩa, no maraingĩha, na mabataro mangĩ rĩ, especially wĩ mwanake ũguo rĩ, no ũhote gũtarĩria mũciari mũno. Koguo no mũhaka you put another step nĩgetha ũhote kũji sustain kũringana na mabataro maku ũrĩa mekete atĩa, ũrĩa mahana. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ uge wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ori. Hihi ndĩrona he mũirĩtu wĩ haha, hihi no ũkuhĩrĩrie haha ũtũteithie, hihi airĩtu mahotaga gũsurvive atĩa thukuru na rĩngĩ matirĩ na mbeca? Thengiũ mũno. Njĩtagwo Tiffany Mũmbi wa Gatũna kuma gũkũ Nyandarua National Polytechnic. Airĩtu aingĩ kaingĩ masurvivaga, no airĩtu matingĩruta mawĩra maritũ na bado no arathoma. Rĩngĩ nĩ gũkora airĩtu marendia thogithi, tũ earrings, tũindo twa airĩtu, tũ bra, tũindo ta tũu, nĩgetha mahote gũsurvive. Na hihi gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwetha mbeca nacio, kana mũciari, aciari kaingĩ nĩ njũĩ nĩ makĩremagwo? Harĩa tũkinyĩte thaa ici, ngwĩciria yuthi nĩ mecirĩtie kũ make another step maica-inĩ hamwe, kwaga harĩ kwaga kũtegemea aciari kĩrĩa maragũtũmĩra. Rĩu watũmĩrwo ũkanganĩrĩria na iria rĩngĩ ũthũkũmĩte, ũka make a difference mũtũrĩre-inĩ waku. Hihi no nyone, ndĩrona mwĩna kĩbandĩko gĩ kĩanda-inĩ. Hihi no ambĩrĩrie na marĩtwa maku, ũteithie gĩbandĩko gĩkĩ nĩ kĩrauga atĩa, na ũteithie arutwo mahotaga gũsurvive atĩa cukuru despite gũkorwo nĩ maraheo rĩngĩ pocket money nĩ aciari? Thank you. Ha marĩtwa njĩtagwo Mwangi Duncan kuma Nyandarua. Ndĩrwo gĩbandĩko gĩkĩ kĩmanicĩte Mr Mount Kenya. Gĩbandĩko gĩkĩ kĩmanicaga ũhoro wa modeling. This is our part time. Twĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ nĩko tũkaga kwethera nakĩo. Na hihi nĩkĩ kĩngĩtũma wambĩrĩrie kawĩra ka model mwena rĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthoma? This is part time, ugaga ĩno nĩ passion yaku. Passion yaku. Rĩu o ũrĩa ũkũthiĩ ũkĩng'eng'anaga na mũtũrĩre, wĩragwo kila mũndũ nĩ akoragwo na career yake, ĩno nĩyo career itũ. Na hihi kawĩra kau gagũteithagia atĩa kuongerera gaciringi mũhuko, thengia ya karĩa ũhetwo nĩ mũciari? Kawĩra gaka nĩ kega tondũ nĩ gagũtũma ũ travel to different places na nĩ ũkuona kĩndũ. Thank you mũno. Thengiũ mũno. Ũcio no uge wa amwe a arutwo gũkũ thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic. No kaũndũ nĩ tũmawĩra twa kando tũrĩa mambagĩrĩria, njiguaga na gĩthũngũ magĩtwĩta side hustle. Na kuma gũkũ wodi-inĩ ya Gatimũ, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno, Peter Mwangi. Na tukĩrĩ studio na mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui. Ndaigua etwo Wambui wa Gĩtonga, no nĩ njũĩ nĩ agũtũrehera Wambui nĩgetha etagwo Wambui wa Gĩtonga ica-inĩ ikuhĩ. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ, ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna, mũno makĩria irĩ ikũrĩa mwena wa YouTube. He mũndũ aretwo Ngema augĩte atĩrĩrĩ, ũtiganu wa he mũndũ wĩna sponsor na ũtarĩ nĩ ta thĩ na igũrũ. Wa mbere, arĩa mena sponsor maikaraga bed sitter na one bedroom, no comrades ũtarĩ na sponsor aikaraga nyũmba cia mabati. Haya, nĩ tũgũka hau tondũ mũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri na mũtarani. Kũrĩ aciari maregaga kũrĩha mbeca kana kũhe arutwo mbeca. Samuel Mũcai nĩguo arauga, ona acio ĩ matarei. Haya, nĩ tũke haha, nĩ twakorwo tũkĩigua mathĩna marĩa arutwo marakorwo makĩgerera. Mũciari ũyũ wagaga kũhe mwana wake mbeca rĩ, nake atĩa? Rĩu mũciari ũyũ, Mũciari ũyũ ũregaga kũhe mwana wake mbeca rĩ, nĩ ekwenda gũtarwo o toguo twerwo nĩ ũcio wauga, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru na aciari arĩa othe maratwĩrorera ta mũciari ũtatuĩte mwana wake mũrata, tondũ ikinya rĩa mbere nĩ ũrata. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũrata wa mũciari na mwana wake wĩna mĩaka 18 and above, between 18 years and 21, ĩyo nĩ mĩaka ĩkoragwo ĩna thĩna mũingĩ mũno he ciana nyingĩ, ona ti ta 20, nĩ kĩndũ ta 25, between 18 and 25, nĩ ũndũ wa relationships, peer pressure na maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo. Na nĩ waigua ũrĩa twerwo wega mũno hau atĩ ũrĩa wĩna sponsor nĩ ta thĩ na igũrũ, nĩ ta maguta na maĩ, ititukanaga. Na rĩu haha hena mũciari, mũciari ũyũ nĩ hĩndĩ mũciari wĩna mwana wa mĩaka ĩyo onake in her, or, her or his midlife crisis, between 35 and 65 ũguo, thĩinĩ wa nyũmba yake ĩna crisis cia mwana ũyũ wĩna mĩaka between 18 and 25, especially ya relationship. Ũngĩtuĩria mĩciĩ mĩingĩ mũno, haha nĩho hagĩaga na divorce, hakoragwo na a lot of strain ona ya mbeca. 35 and 65, ĩyo nĩ midlife crisis. One of the crisis nĩ ũhoro ũcio wa kwaga relationship, ĩkaga ĩkarehe thĩna, kwaga kwĩyenda, kwenda kwĩiganania, nĩguo mũtumia ũyũ arenda broti maguta maguta, nĩguo ena marũni. Koguo mũndũ ena ena pressure ya mbeca, nake mwana ũyũ rĩ, nake nĩguo ena pressure ya mbeca nĩ ũndũ wa peer pressure, nĩguo ena relationship ta icio twerwo nĩ ciana icio ciatwĩra ũhoro wa mabiũ. You need to have a girlfriend, you need to have a boyfriend, ũhoro wa maũndũ maingĩ. Na nĩkĩo na ciana citũ ciakinya ikĩnyua bangi na ikĩnyua matawa. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ haha, mũciari ũrĩa wothe wĩna mwana ũyũ nĩ atuĩke mũrata wa mwana wake. Ona na gũtuĩka mũrata wa mwana waku ti kuga mwana ũyũ no mũhaka anyende, no ngũtue wakarura we wĩta mwana wakwa, niĩ you are my friend whether you like it or you don't. No rĩu nawe werĩ ndũngĩndua mũrata waku, ũrandua niĩ ndi understandaga maũndũ, niĩ ndĩ mũndũ ũtamenyanagia maũndũ, ndirahota kuona ũrĩa kũhana. Ngĩrĩkia hau njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mbeca ici iratinda ikĩgwetwo, andũ nĩ meke budget. Sit down with your child, your son, your daughter, wĩke budget. Na kana we ona ũcio wĩ mabati ta maka nĩwe ũrĩthiĩ kwandĩka acio ũraigua maraikara icio bedsitter, tondũ that is ũcio nĩ mwaki wa mabebe na nĩ ũgũthira, ndũgũkorwo wĩna kĩndũ. Tareke twarie cararũkũ, Miss Regina Wanderi, na twarie ũrĩa kũrĩ tũtekũhũthĩra njũrie kĩũria. We wĩ mũtarani na nĩ ũtaraga mbeũ njĩthĩ mũno, na nĩ ũĩ atĩ o ũrĩa mwana arakũra noguo agĩkoragwo agĩkũra na maũndũ maingĩ na nginya meigwi maingĩ ma mwĩrĩ wake. Mwanake ũyũ nĩ akinya mĩaka 23, 24, nĩ araigua nĩ enda kũgĩa na girlfriend. Maũndũ maya tiwe bereherera, nĩguo nĩ They are ũrĩa very ombĩtwo. natural. Nĩ kuga nĩ ũru Gũkorwo wa sex before marriage, akorwo nĩ ũndũ ũcio, it is not right. Na kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũmbĩtwo ta nyamũ. We have mind, body and soul, and these three faculties go together, hakiri, ngoro na mwĩrĩ. Na we rĩu nĩwe ũgwĩset na nĩ gwĩceti ũtue matua. Ta rĩu nĩ ũkũigua mwanake ũcio ũtuĩrie nĩ honoka honokie, ũraigua araiga ndĩti nginya time. Rĩu ũhoro wa na kiugo kĩa Ngai, ona gũkorwo niĩ ti niĩ mũhunjia, niĩ ndĩ mũtarani, nĩ itwaranaga. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Psalms 119 kuma 9 to 11, mũndũ mũnini rĩ angĩiga mũtũrĩre wake wĩ piwa atĩa? Ũguo nĩguo Daudi oririe, twende alikuwa kijana cha kupendeka, kupendwa kũu. Na niĩ rĩrĩa ndĩramatara nĩ ndĩmeraga, wĩ mwanake ona wona mũirĩtu ũrakwadimaya, don't abuse that girl, don't run away from her or him. Mwĩre the truth, tondũ it's only truth that can set you free. Mwĩre, niĩ rĩ, niĩ nĩ wega nĩ kũnyenda, but I believe in doing the right thing, right time, right with the right person. Alright. Mũtungatĩri, he mwanake wĩtagwo Kabuĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, ĩra mũtungatĩri, na ndĩkĩte na gĩthũngũ, the enemy is poverty. Thũ haha nĩ thĩna. Mwana ũyũ ndanarĩa na mũciari ndarenda kũmenya kana nĩ arĩire kana ndarĩte. Hagũtuĩka mahĩtia atĩa hĩndĩ ĩrĩa we arethera gĩa kũrĩa? Ah, tugaga atĩrĩrĩ, na nĩho ndeithagia mũndũ. Ah, ũrĩa ngugĩte mbere, ngugaga maita maingĩ na gĩthũngũ, becoming is better than getting. Ũrateng'era ũheo thaa ici and na ngũiga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũnyita njũkĩ rĩ, ndũngĩthiĩ ũgĩciteng'eragia barabara, ũgũthiĩ ũthondeke mwatũ. Rĩu njĩra mũndũ nakorwo nĩ ũciarirwo thĩna-inĩ rĩ, tiga kũ personalize. Kũ personalize kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa angĩ othe maica mao nĩ mega. Niĩ no niĩ ndakorire ũndũ-inĩ mũru, ũkamba ũkona atĩ ũndũ wanakora andũ angĩ na it is not permanent. Ũgakiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ angĩnyita njũkĩ rĩ, ũthondekaga mwatũ ũgekĩra magua. Gĩthomo gĩkĩ ũrathondeka nĩo magua maku. Ici mbeca ũrona to ngĩheo nĩ mũndũ igũteithie rĩ, ũkua rutaga ti kũhinge kana mbeca kũrĩa agĩraga nĩgetha akũhe rĩ, o nawe wagĩa kĩndũ gĩaku no ũrute ũheane. So ngacoka ngakĩaria kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno, tondũ poverty nĩ demoralizaga the dignity ya mũndũ. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ ngugĩte mbere, kĩrĩa gĩthĩnagia andũ anini hĩndĩ ĩyo nĩ inferiority. Hĩndĩ ĩno ekora nĩ mũirĩtu ndarahota gũthondeka njuara, ndora ta cia airĩtu arĩa angĩ, thĩna nĩ wambia kũmũ attack. Koguo mĩario ta ĩno tũraria haha no ĩmateithie, mwĩre atĩrĩrĩ, ti kĩrĩa wĩkĩrĩte gĩtũmaga ũtuĩke, nĩ kĩrĩa ũreka gĩgatũma ũtuĩke kĩu ũrĩ. Koguo nĩ ngwenda kwĩra mũndũ omĩrĩrie atĩrĩrĩ, situation ĩyo ti permanent. Poverty is not a ti judgment ya tene na tene. Koguo ũtige kũmĩoya tarĩ personal, atĩ rĩu niĩ nĩ ndatuĩkire mũndũ wa thĩna, ndigateithĩka rĩngĩ haha, reke ndue matua mangĩ moru nĩgetha ndũngĩnina thĩna nĩ tondũ wa gũteithio. Mũndũ arinaga thĩna nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ ma kũrĩ maũndũ merĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Kũrĩ andũ marĩaga thĩna na andũ marĩagwo nĩ thĩna. You understand? Tũtwaraga mũndũ agathome nĩgetha arĩe thĩna, atige kũrĩo nĩ thĩna. No watua gũteithio mbia icio ũraheo thaa ici rĩ, no thĩna ũrareka ũkũrĩe, tondũ rĩ hĩndĩ mũndũ agoka kũiganithie. No ũngĩthoma rĩ, nĩ ũkahota kũrĩa thĩna kahora. Ũngĩambia thĩna, tuge nĩguo thĩna wambie kũrĩa haha rĩ, wĩ mũthenya ũgakorwo gũtarĩ thĩna. Wisdom sometimes it costs. Wisdom nĩ ĩkoraga na no, na mũno mũno ndĩraiga mũndũ atiga mũndũ nginya mũndũ tutaga ĩmwe ya inferiority complex, mũndũ kũigua ĩhũthĩtie, kũigua "I don't belong". Ũmenye thukuru wathire ũrĩ wiki na ũkwĩma ũrĩ o wi ũrĩ o wiki. Koguo andũ nĩ matige gũtuĩka victims. Njugaga na Gĩthũngũ, "Don't become a victim of circumstance, but become a victor." Kana ũndũ-inĩ ũcio ũragerera rĩ, tiga kũũrĩra. Tugaga atĩ you can learn or run. Kũrani nĩ kũũra. Andũ aya mareka marauga ndĩna thĩna, koguo reke ngerie kũrĩra thĩna, ngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa mekũndeithia. Thoma atĩrĩrĩ, ona nĩ ngwenda gũtario na anake acio mekwaragia harĩa nĩwona nyamũ ĩno marauga atĩ ĩno ya kwaga kũrĩa ranji, kũinama, sometimes no ũmĩoe positive side, uge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩre train financial management, tondũ mũndũ ũcio ndakahana na mũndũ ũrĩa wonaga kila kitu. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, tia gũthondekera mwana rũciũ rwega, thondeka mwana ũgathondeka rũciũ rwega. Korua marona ta maraikara maũndũ macio make na ti moru, no mũndũ ũyũ ũrona ta aragerera mathĩna one atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathondekwo nĩgetha ngathondeka rũciũ rwega. No he mũndũ wĩ gũkũ mũthondekeirwo, ũthondeketwo, ũthondekeirwo maica mega, no ndakahota gũthondeka rũciũ rwega. The key here, don't personalize the situation. No menye it is not permanent. Nĩ ngatho mũno makĩria. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩingĩra mwaro-inĩ wa gĩtonga, nĩgetha nake tũkorwo tũkĩigua mathĩna marĩa hihi arutwo marakorwo makĩgerera, na ithuĩ tũgakĩrũnga na mwena ũyũ ũngĩ, tũkamera nĩ atĩa wega na nĩ atĩa gũtarĩ wega. Nginyagia hau ngakorwo ngĩigua sponsor ti ega na andũ merute gũkorwo magĩikara mĩtũrĩre yao. Ndiũ kana mũndũ gwĩtwo Elijah na mũndũ gwĩtwo Kabui wa Mwangi arĩa maratwĩrora nĩ maretĩkania na ũhoro ũcio. Gĩtonga wa Mbui, mwaro ũrĩ kũrĩ we. Aya, nĩ ngatho mũno makĩria wa Karura wa Nyũtũ na ndereti njega mwĩnayo mwena ũcio ũngĩ wa studio. Na tũgĩthiaga na mathĩna njokio mamwe marĩa kana maũndũ marĩa mũgeragĩra rĩrĩa mũrĩ kũrĩa mathukuru-inĩ, kũrĩ nao arimũ na arutani arĩa mamũthomithagia. Hihi ndũgũ yanyu gatagatĩ ka wĩ mũrutwo na arutani nayo ĩkoragwo ĩhana atĩa? Reke njuge rĩmwe kũrĩ arĩa makoragwo marĩ ega na kũrĩ arĩa makoragwo marĩ ũru. Lecturer, reke hutĩrĩrie mwena wa arume to nĩ ngĩiguaga nĩ ũkoraga he a lecturer athuri. Lecturer ũyũ, tuge nĩ waingĩra kĩrathi, tuge ona unit ĩrĩa ũreka ndũranyita wega, rĩu nĩ ũkoraga lecturer ũyũ agĩkwĩra atĩ nginya mũgĩe ndũgũ nĩgetha atĩ ũgĩe marks cia igũrũ, kana agakwĩra, "Ĩ okorwo nĩ ũrenda ngwĩkĩrĩre ĩ rĩ, reke tũgĩe ndũgũ." Rĩu lecturer aya nĩ matũgiaga mũno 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 biũ. Ũkaigua mũndũ arakwĩra atĩ kana tuge he mũthenya waga kũingĩra kĩrathi, na tokorwo waga kũingĩra kĩrathi nĩ ũcereirwo, rĩmwe ona nĩ kuraga rũcinĩ, mũndũ akaga kũingĩra kĩrathi, kana ũgakinya harĩa thĩ ũkerwo mathaa nĩ mathirire, ndũngĩingĩra kĩrathi. Rĩu mwarimũ ũcio to nĩ arenda gũkuonia ndũneka mahĩtia, agakwĩra, "Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda ngũmakĩre register uma kĩrathi rĩ, reke tũgĩe ndũgũ." Bado ĩyo nĩ challenge mũno ĩthumbũraga airĩtu, na ũkarigwo ũrĩa ũngĩhota gũcope. Ona nĩ ngũria mũtarani arĩrĩrie ũhoro ũcio, ũrĩa tũngĩhota gũcope na challenge ĩyo, tondũ nĩ ũkoraga nĩ maratũthumbũra biũ. Nĩ makĩona kairĩtu gathaka, gakĩra nĩ ũrenda ranji, nĩ ũrenda kũingĩra kĩrathi, amba ũ reke tũtuĩke ndũgũ. O ũrĩa ũkoraga mawĩra-inĩ nĩ ũrerwo nĩgetha ũheo wĩra, reke twambe tũkorwo ndũgũ. Nĩ challenge nene mũno. Rĩrĩa we warega, wamwĩra niĩ tũtikũgĩa ndũgũ na ona tũtigwĩka ũguo ũrenda, hihi nĩ maũndũ marĩkũ hihi marũmagĩrĩra, hihi ona nginya gĩthomo-inĩ gĩaku? Nĩ ũkoraga nĩ akũmena. Kĩgeranio thomeire ũbatiĩ kũnyita ĩ, ũgekĩrĩrwo D kana ũgekĩrĩrwo fail, kana arĩtũraga akũgũithagia kĩgeranio kĩu nĩgetha one, akauga, "Ĩ, ndwandegire, reke nawe ũtuĩke wa gũcaba." Nĩ ũkoraga biũ ona waingĩra kĩrathi atinde agĩkũnyũrũra, akiugaga airĩtu a college ona mũtiũĩ gwĩthamba, kana ona ndiũĩ mũrekĩra atĩa, mũrekĩra nguo ngũrũ, reason being tondũ nĩ waregire kũmwĩtĩkĩra. Rĩu nĩ ũkoraga biũ yani nĩ marakuonia thũ biũ, makiugaga magakũgũithia kĩgeranio. Rĩu we ũrĩtũraga ũcokagĩra kĩgeranio, wĩraga ndũrathoma, ũkera mũciari nĩ ũrathoma, mũciari akona ta ũtarathoma, no he behind harĩa nĩ wamũregire nawe ũgũtũra ũcabaga. Hihi ũngĩgeria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya, maybe ũthiĩ kũrĩ dean wa arutwo kana ũrĩa ũmarũgamĩrĩire, kana ona nginyagia kũrĩa maobici-inĩ, no nĩ kũrĩ ikinya rĩtacũkagio hihi? No njuge he rĩmwe rĩtacũkagia, no nĩ ũgũikaranga tondũ matiramenya kana ũraria ma. Rĩu menye haha mwarimũ ona no oke agarũre story, uge mwana ũyũ ona ndaingĩraga kĩrathi, ona ndekaga ũũ, no na gũtirĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa wa dean angĩgũthikĩrĩria arigwo we nĩkĩ ũrauga. Angĩkorwo mwarimũ aranjĩra ndũingĩraga kĩrathi rĩ, ũgũkĩhatũka kĩgeranio gĩake, no we biũ nĩ ũĩ kĩrĩa kĩratũma ũgwe kĩgeranio nĩ tondũ nĩ waregire kũgĩa ndũgũ ya kĩu, nĩ wakĩaregire kũgĩa ndũgũ nake. Rĩu ũgakora nĩ challenge nene mũno. Na ndiĩ kana hihi nao arutani atimia nao nĩ mamwethaga mwanake? Ĩ, hau ha gwethwo, ai, nĩ very rare. Ona ndiĩ niĩ hakwa ndiguĩte, ona ndikĩrĩ ndagĩkorwo atĩ nĩ mwarimũ mũtumia. Ũguo challenge ĩyo haha mwena-inĩ wa arũme, nĩ very rare, nĩ very rare. Niĩ hakwa ndirĩ ndakora ũguo. No mwena-inĩ wa airĩtu nĩ makoragwo magĩtindĩkwo nao nĩ arutani aya angĩ? Ĩ, haha airĩtu rĩ, rĩ mwarimũ no kijana, nĩ mwanake, nĩ mũthuri. Rĩu gũgĩkora atĩrĩrĩ, main universities nyingĩ na colleges gũtiagaga challenge ĩyo gatagatĩ ka arutwo na arimũ kana lecturers, tondũ rĩu no kĩmenya kũrĩ magwaga mũtego-inĩ, ũgakora mũrutwo nĩ arakĩenda marks, nĩ arakĩenda certificate, agagĩkora nĩ agũa mũtego-inĩ ũcio wa gũkorwo makĩrĩ ndũgũ na lecturer, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo kuo gatagatĩ ka arũme, I mean arimũ athuri na airĩtu, no arũme na I mean arimũ atumia nĩ ndirĩ ndaigua, personally ndirĩ ndaigua case ta ĩyo. Alright. Na hihi inyuĩ mwĩtanake rĩrĩa mwaigua maũndũ macio, angĩkorwo mũirĩtu wenda akĩrĩ na hinya, kũrĩ kaũndũ mwĩkaga kana ona inyuĩ no gũgĩkira mũgakiuga rĩu mũtũrĩre nĩ wake arĩ wika? Ĩ, hau ngwĩciria ũngĩaga gũkorwo rĩu nĩ principles cia mũirĩtu, akorwo ena principles ciake na akorwo ena mĩhaka yake. No rĩu angĩkorwo we ũkĩrĩ wa gũkorwo ũkĩhenio na mbeca 8 rĩ, na chips na kĩ na kĩ rĩ, nĩ ũgũkora atĩ no ũgũkĩgwa mũtego-inĩ ũcio wa ũgagĩkorwo we nĩwe ũgwĩtiria na rwanyarĩ rwanyarĩ ũkorwo ũgĩtwara. Ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩa mathukuru-inĩ, ũrĩ kuo? Ĩĩ, wĩ kuo na njĩra nene mũno. Ũhũthĩri kwanja wa bangi wĩ kuo mũno, tondũ arutwo nĩ ũkoraga mũrutwo nĩ arahũthĩra ndawa icio cia kũrebia, na nĩ tondũ wa rĩngĩ gũkorwo ndarahota gũkorwo ena maũndũ ma kwĩmanage we mwenyewe, ndarĩ na principles ciake iria ciramũgavani. Rĩu ũgakora bangi nĩ ĩragucio mũno nĩ arutwo, na nginya ũgakora nginya rĩu kũndũ ta tũtaũni-inĩ ũgakora hena base, hena tũchum. Tũchum nĩ kũndũ kũrĩa marahitha gwĩka kĩ tũmĩtugo tũu twa kũgucia ndawa icio cia kũrebia, gwĩtheca, maũndũ macio ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mekuo mũno, na nĩ maracũngĩrĩria nginya mũrutwo agakorwo nĩ araremwo, especially boy child. Boy child nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio mũno wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na nĩo nginya maracũngĩrĩria gũkorwo matirarĩkia cukuru, nĩ tondũ the moment yambĩrĩria ndawa icio cikũmuonia akome. Cikũmuonia atinde hau game-inĩ yake na laptop. Cikũmuonia athiĩ cerehe, especially cerehe icio. Hau nĩho arutwo aingĩ mathũkagĩra. Ũkona mũrutwo oka e fresher, mwaka wa kwambĩrĩria e mwega mũno, no aingĩrana na arĩa makĩũĩ kũu maikarangĩte kũu mathũkĩtie mĩtũrĩre yao, ũgakora mũrutwo ararĩ mwega nĩora, na ora na njĩra yake ya ndawa icio, tondũ nĩ athũkirie meciria make na ũhũthĩri ũcio wa ndawa cia kũrebia. Rĩu ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia wĩkuo na wĩna njĩra nene na nginya gũmaki nginya airĩtu. Nĩ ũgũkora mũirĩtu atũgũgĩte mũno kĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ, ũkarigwo rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, mami wao areciria mũirĩtu ũyũ ũkĩte gũkũ gũthoma. Rĩu ũgakora atũgũgire ehana, tondũ the moment anyua ndawa cia kũrebia ndarĩ na mũhaka na mwĩrĩ wake, akũhũthĩrwo ũrĩa akwenda. Rĩu nginya andũ a nduthi nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ta ũyũ atwaragwo handũ hana ũguo, na nĩ akũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ atwaragwo handũ hana hwaĩ-inĩ, rĩngĩ ta ndeto icio cia mbabas, magagĩthiĩ magagĩka atĩa, akĩgũrĩrwo njohi. Rĩu wĩkuo na njĩra nene. Harĩ kaũndũ Thandi akorwo atũhutirie ũhoro wĩgiĩ cerehe na harĩa kĩanjĩrĩria-inĩ, mũrĩ erĩ ona nginya arĩa maratwandĩkanĩra nĩ tũiguithanĩirie atĩ mbeca iria mũratũmĩrwo nĩ nini, ici ingĩ nacio cia gwĩkenia iragĩcoka ikauma ha angĩkorwo iria ciuma nini? Na reke ngwĩre, nĩ ngwĩrire hau nĩho wababas maraingĩrĩra. Wababas, kĩndũ kĩa mbere, ndũngĩkora atĩ pastor mbabas, atĩ ũkore pastor nĩwe ũragĩra mũirĩtu. Wababas aya maragĩra nĩ andũ a irabu, yani nĩ andũ mena mbia, nĩwona? Koguo ona agĩũka kũgĩra mũirĩtu ũyũ, ndaramũtwara kanitha, aramũtwara kĩrabu. Nĩrĩo ũraigua nĩ maratwarwo Airbnb, na obvious mathi Airbnb matigũthi makuĩte cai, magũthi makuĩte njohi, yani ndawa icio ciothe. Rĩu nĩ ũkoraga o ũguo Thandĩ nĩguo airĩtu mambagi. In fact, Thandĩ thaa ici anake nĩo aingĩ, na reke ngwĩre, airĩtu nĩo aingĩ, nĩo marahũthĩra ndawa cia kũrebia aingĩ gũkĩra anake. Reason being, nĩ mara introduce kwĩ wababas aya na ũgakora biũ nĩ ma engage ndawa-inĩ ici. Arabu bado peer pressure, ũgakora yani nĩ mara ũyũ mũrata wakwa nĩ aratwarwo, nĩ areka ũũ, nĩ aranyua njohi akahana wega kĩ, ũgakora nĩ mara influence ana ĩni. Na hihi kuma tondũ wathoma kuma Monday nginya Friday, Saturday, Sunday, hihi arutwo aingĩ makoragwo kũ? One sherehe icio rĩu mathiaga Friday, yamba ciambagi Friday. Friday hwaĩ-inĩ. Saturday cigathira Sunday hwaĩ-inĩ. Ona nĩ ũkoraga rĩmwe cukuru nyingĩ Monday nĩ ũiguaga ciana cikiuga ona tũtinoka nĩ hangover, maraire sherehe, to wagĩtinda sherehe Friday, Saturday na Sunday, wainũka Sunday hwaĩ-inĩ. Rĩu njohi ĩkiumaga, njiguaga makiuga ĩrauma mũtwe Monday rũcinĩ. Rĩu Monday yothe nĩ gũkoma. Nĩkĩo ũkona nginya matiroka cukuru. Nĩ rĩu nĩ sherehe icio ndĩ biũ. Angĩkorwo mwana ndaikaraga ta rĩu niĩ njikaraga na my aunt, na gũtirĩ ũndũ ingĩruta mĩtugo ta ĩyo, nginya nĩ ũndũ wa gĩtĩo, ningĩ ndireretwo ũguo. Rĩu nĩwona rĩu ũkoraga airĩtu aya maraikara hostel, aya maraikara nja, nĩ ũkoraga Friday, Saturday, Sunday matindaga sherehe, nĩ ũgũgĩtwarwo Mombatha, nĩ ũgũgĩtwarwo kũrĩa kũngĩ vacation kũ. Rĩu ũgakora nginya Monday matiroka cukuru, nĩ hangover cia weekend. Alright. Njũĩ aciari arĩa maratwĩrorera no marathiĩ na mbere na kũhingũka maitho makĩmenyaga maũndũ merĩ matatũ. Twambe tũikĩrio hanini, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ twacokereria na ndereti. Hash. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV, ona nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu, no tũrathiĩ na mbere na gũcithoma. Nĩ twacokereria na mwaro wakwa na mũndũ gwĩtwo Miss Regina Wanderi, ngwenda ũkorwo ũgĩcokeria Lucy Njoki, tondũ nĩ akorirwo ena ihoya rĩa rĩrĩa mwarimũ akorwo agĩkwenda na ndũramwenda, na mũthia mũthia-inĩ rĩ, nĩwe ũgũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa ũkagĩa. Ngĩgũcokia matukũ manini ũguo thutha-inĩ, Miss Regina rĩ, nĩ kũririkana he mwanake wĩrĩga kwĩyũraga wa college, agĩtetia gũkorwo akĩgio nĩ mwarimũ. Hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ akwenda nawe ndũramwenda rĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Kũmwĩra ũma, na ona Thandĩ nĩ auga wega mũno, iga atĩrĩrĩ, Nĩ wega mũno makĩria mũirĩtu ũcio akorwo akĩmenya boundaries ciake kana mĩhaka yake. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũthikĩrĩirie pastor akĩaria ũhoro wa thĩna rĩ, thĩna ndũrĩ mĩri. Namba two, ũmenye atĩ ũmũthĩ ũyũ wona watuĩka nĩ ũgũkĩheo ĩyo kana ũkĩhĩtũkio nĩ mwarimũ, at the end of the day, practically we no kũumia ũrĩcoka kũumia. Koguo ona rĩmwe ti gũkũhĩtũkia akũhĩtũkia, nĩ gũkũima arakuima kĩhoto gĩaku. Kĩhoto. Tondũ nĩ wamũrega. Ũkũdeal na ũhoro ũcio atĩa? Mũndũ ũcio mwĩre wega on the face atĩ ndũgwĩtĩkĩra ũguo arakwĩra mwĩke nake, na ndũkamwĩre wĩ mũrakaru, mwĩre the consequences. No tiga gũtuĩka atĩ ta ũraria ta ũĩ mũno, ĩ tondũ nĩ ũru mũno kũ intimidate rĩu mũndũ ũyũ. Ũkũmũ intimidate na kũmwĩra niĩ nĩ thengiũ mũno nĩ kũoba kana nĩ kũnyenda, because you are also a great man, I won't mind. No rĩu thaa niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩka ũndũ ũcio nawe. You just say no to such kind of a behavior, tondũ character remains. Ona ũngĩ lose any other thing, character no ũhote kũmĩ rebuild, no ũngĩ lose character, you are done. So nĩ wega mũno ũreke mwarimũ ũcio amenye atĩ ndũgwĩtĩkĩra ũguo. Na rĩu ona aciari nĩ marathikĩrĩria ũhoro ũyũ no no maratuona na makaigua ũrĩa gũthiaga. Na niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno manoka ona wabici ũhoro wĩgiĩ counseling, tondũ nĩ FALEC Kenya, that is Family Educators and Counselors, we really mentor young people and especially those who are in university, na moka kũrĩ ithuĩ na kana tũgathiĩ kũrĩ o kana onao tũkamathomithia matanathiĩ kũu. Koguo say no to any destructive behavior. Ũramenya nĩ gũkũruin, tondũ ũhoro wa gũthiĩ gũkoma na mũndũ ta ũcio ũkũ distract mind, body and your own emotions, na nĩ ũkũrwo you feel so bad. At the same time, nĩ ngwenda kuga ũhoro wa relationship, toguo twerwo nĩ Lucy na noguo mekugaga ũhoro wa relationship, nĩ mathire manyua, nĩ ũtwarirwo Mombasa kana kĩ. Hingo ciothe ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmaga mũndũ a develop low self esteem na ũgatũma na makagĩa na depression, tondũ wona ndaiga Lucy egũthiĩ mendane na Thandĩ, na Thandĩ hĩndĩ ĩyo ena Joyce na ena Mary na enao, agatuĩka nĩ atuĩka nĩ a double deal, akaigua ruo na akarakara, na ndangĩthiĩ kwĩra mamu wao, nĩ ũrona ũguo ta ndĩna depression mam, nĩ tondũ he relationship ndĩrarĩ nayo na mwanake na rĩu ena relationship na mũndũ ũngĩ. Rĩu koguo ndĩrenda kuga atĩa ũhoro wa relationship tũrarĩrĩria haha, andũ aya arĩa maratwĩrorera, arutwo, menyerere mũno, tondũ the pain ya mũndũ magĩa ndũgũ na mũndũ magacoka akamũtiga, na nĩ ũthire to a level of even playing sex, na nĩ wega biũ you are not a prostitute. Ingĩenda kuga ũrĩa ndĩrenda kuga, uma hau wagĩa na kĩndũ kĩragwo total self giving, and then mũndũ acoka wamenya atĩ wamwĩhe na noguo areka na arĩa angĩ, you feel depressed, na rĩu agakũ distract, nĩ wamenya nĩ distract your thinking, ũkagwa igerio, ũkemena, ũgatuĩka rĩu ona wathiĩ mũciĩ mũtiraiguithania na aciari aku, mũtiraiguithania na relatives. Na nĩguo aciari aku marĩ na mwĩtĩ wa na atĩ wĩ ndagĩka nuthu university. Tũkĩrĩkĩrĩria, Miss Regina, nĩgetha ngũkorwo ngĩkũhe kanya gaku ka mũthia, nĩgetha tũthiĩ kwĩ mũtungatĩri. Ũgũtara aciari atĩa na ũndũ ũmwe na arutwo? Thank you so much. Ngwenda kwĩra aciari, ũgĩe ũrata na mwana waku. Namba two, ũcerage hostels ici-inĩ icio, ũgasurprisaga mwana waku ona to mwaka ũhũ, menya kũrĩa ikaraga na ũgathiaga gũcera na maũndũ maya tũraria rĩu ũriugaga in the name of Inoro TV, kũringana na ũrĩa ndĩraiguire gũgĩtaranwo, niĩ nĩ ndamenya kũhana ũũ na kũhana. Anjĩrĩria rĩu gũtara mwana waku kũringana na ũrĩa twaria, na nĩ waigua na wanyita, wanjĩrĩrie hau. Nawe wĩ mwana wĩmenyerere mũno, tondũ reke ngwĩre gũtirĩ raha ĩrĩagwo, raha nĩwe ĩrĩanaga, ndũngĩrĩa raha. Alright, nĩ ngatho mũno makĩria, mũtungatĩri. Yes. Rĩu haha rĩ, nĩ ngwenda rĩu warĩrie aciari aya akũrũ, tondũ nĩo marathiĩ gũtuĩka wa mamas na wa babas, na aciari aya akũrũ no makĩria arimũ, tondũ nĩo makuĩte mbũri ta tha. Tukĩrĩkĩrĩria. Yes, ngwarĩte mũtungatĩri njuge atĩrĩrĩ, Bible yugaga kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo akagetha. Ũrĩa ũtangĩenda mwana waku ekwo, tiga gwĩka mwana wene. Ũndũ wa kerĩ, ũndũ wothe wĩkagwo thĩ mũndũ angĩgwĩtua nĩwe Ngai, wĩtue nĩwe, we nĩwe Ngai watũra university ĩyo, ciana icio cituĩke kĩrĩa ciagĩrĩire gũtuĩka. Then nĩ ngũcoka ona tũkĩaragĩria aciari aya twarire airĩtu, he ũndũ njĩraga airĩtu ngamera maica ma mũirĩtu mahana mbembe. Mbembe nĩ ĩrĩ stages. Mbembe rĩrĩa ĩ njũa, wĩna option ya kũmĩrĩa mũtungo ũte mũcakwe. Na wĩna option ya kuga mbembe ĩno nĩ ngũmiumithia, ngamĩhanda, ngagĩa na farm. You have an option. Menye kana ũkũrĩa mũtungo mũcakwo teo, kana nĩ ũkũhe time ũkoma mbembe icio cingĩcoka ihandwo rĩ, imera 3 igakorwo ciĩ mũgũnda mũnene mũno. Ũndũ wa gatatũ njokaga gũkĩra airĩtu acio nĩgetha matige na mababa arĩa, tondũ andũ acio, mũndũrũme mũgima ĩ mũthuri wĩna morals, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrikoma na mwana waku, tondũ nĩ ũramenya kĩu wahanda nĩ gĩkagithĩka. Koguo ingĩraga andũ atĩrĩrĩ, andũ anini atĩrĩrĩ, hena option tugaga atĩrĩrĩ, pay first, eat later, or you eat, you pay later. Hĩndĩ ĩrĩa wambia ku engage na kũheana maica maku kũrĩ mũndũ ũcio ũramenya ndarĩ kũndũ agagũtwara rũciũ, wamba kũrĩa, ũkarĩha rũciũ. Hĩndĩ ĩrĩa waiga no warĩha, ũkarĩa rũciũ. It's an option. Ĩĩ. Right, ciugo ciaku cia mũthia? Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngwamba kwĩra aciari na gĩkundi gĩkiugaga atĩa, mondo ya aciari nĩ Luka 15. Yugaga atĩ the father of the prodigal son ndakuire ngoro. Ona wona mwana waku rĩngĩ nĩ ũkumĩte nja mũthemba ũcio rĩ, yugaga never give up on your children. Na to mwana waku twĩ haha nĩgetha we cannot give up on this generation. We are the role model, na nithuĩ marorete igũrũ, na nĩ tũĩ nĩ mendete mũno information. Ta rĩu ũguo tũraria nĩ maraigua tu nĩ mararĩrio. Thaa ndĩmere atĩrĩrĩ, look for a role model. Rora mũndũ ũngĩrora warĩ hau ũrĩ wĩna rũgano rwaku. Gũtuĩka kũrĩa Oklahoma kwĩ mũndũ, the first African gũthiĩ university. Athomeire nja tondũ athũngũ nĩ mamũgiririe, no nĩ acokire gũtuĩka mũndũ mũnene mũno. Look for a role model from the social media, from the society, from the family. Mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngenda gũtuĩka ta wa ta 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 ng'ania. Alright. Nĩ ngatho mũno makĩria, mũtungatĩri. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria, mũroreri wa Inooro TV. Ndagĩka-inĩ ĩno ngwenda gũkorwo ngĩikĩria mwaro Gen Z witũ, nĩwe Gĩtonga wa Wambui, nĩgetha nake akorwo tũkĩigua woni wa arĩa makĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtonga wa Wambui, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Atho cia mwanya muno makiria wa Karura wa Nyutu na atarani aitũ nĩ makiria nĩ ũndũ wa gũtũnora na gũtũhĩgia, na makiria ma mothe gũtũtunya nduma na gũtuonereria gacĩra ka ũtheri, makiria arutwo arĩa makĩrĩ ma university-inĩ ona makiria nginya college. Na tukĩrĩkĩrĩria hihi, Njoki, rĩrĩa mũrathoma ndiĩ meciria manyu ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wanyu thutha wa mathomo, meciria manyu makorwo mahana atĩa? Mwaigua gũkũ nja gũtirĩ mawĩra, mwaigua gũkũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka bũrũri-inĩ, hihi mwĩ ta arutwo mũkorwo mũgĩciria atĩa? Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, Gĩtonga. Niĩ he ũndũ itetĩkagia, limitations cia mind. Niĩ ona mũndũ angĩnjĩra ndũkona wĩra atĩ anga ndũthomete degree, icio nĩ limitation ciaku. Na we wĩruce, niĩ ndĩruce Njoki, we wĩ thandĩ. Koguo we mawoni maku, we ũrĩa ũrona, niĩ tiguo ndĩrona. Ngai ndangĩnduta kũrĩa guothe andutire oke kũndehe haha ngaga wĩra. Koguo we nĩ wĩtĩkie Ngai. Koguo niĩ ona mũndũ akĩnjĩra, "Eh, ndũkona wĩra," icio nĩ limitation ciaku na excuses. Reke ũngĩkorwo we wĩ mũndũ wa excuses, ĩyo nĩ failure. Angĩkorwo he kĩndũ gĩtũmaga we wĩ ta mũndũ ũfail, excuses, procrastination, icio ciothe. No niĩ ndĩ ta Lucy, niĩ njũĩ nĩ ngona wĩra. Niĩ ndioyaga negativity, ndiĩtĩkagĩra negativity ĩingĩre hakiri-inĩ ciakwa. Ciugo ciaku cia mũthia tũkĩrĩkia? Niĩ ndĩ ta mũrutwo nĩ ngwĩra o ũguo njugire, wababas kwĩna consequences, na shortcut gũtirĩ hĩndĩ ĩgatũma ũkinye harĩa wendaga. You struggle for now, struggle for your future, tondũ nĩ maica maku. Ũmenye haha wĩingĩrire wĩ wika, rĩu ndũkaneiganie na arĩa angĩ kana peer pressure ĩkũnine. Niĩ nĩ ngwenda kwĩra arutwo, peer pressure ndĩgakũnine. Eheria limitations cia hakiri, eheria negativity mũtũrĩre-inĩ waku, na wĩtĩkie maũndũ mothe, wĩige Ngai mbere, tondũ ũtarĩ na Ngai gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Yes. Thandĩ, werorera maũndũ ũrĩa mahana gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ mathomire tene matirĩ mawĩra, ũhoro wĩgiĩ economy na kĩ na kĩ, hihi mwĩ ta arutwo maũndũ macio nĩ maramũraga ngoro kana bado mũrĩ ona mwĩhoko? Ũcio ona nĩguo guoya ũkoragwo na arutwo aingĩ, na nginya ũgacũngĩrĩria amwe gũtigana na gĩthomo, tondũ nĩ maretigĩra atĩrĩrĩ, ngũthoma nduĩke ta ng'ania tũraga na maratathi orũraga, ngũthoma nduĩke ta ng'ania na ndĩmuonaga akĩrĩmia. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo guoya. No niĩ harĩ ũndũ njũĩ, maũndũ mothe ciugo cia Ngai ciugaga nĩ matheru kũrĩ arĩa mena meciria matheru. Ũngĩkorwo nĩ ũtagetete ũndũ mũna, Ngai no nginya aũkinyanĩrie angĩkorwo nĩ ũmwĩhokete. Ũguo niĩ no njende kwĩra mbeũ njĩthĩ handũ marũma gũkũ ituri nginya ciothe ciumaga huho, ndĩmere we wĩtĩkie ũndũ ũrĩa ũĩ atĩ nĩ ũgakinyanĩria, kana kĩroto na cioneki iria wĩ nacio. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ ũigĩte Ngai mbere maũndũ-inĩ maku mothe, Ngai no nginya agakinyanĩria kĩroto kĩu, na gũtiramakania njĩra ĩrĩa akũgerera nĩgetha agĩkinyithie, no nginya agagĩkinyithia, tondũ angĩkorwo nĩ wĩhokete Mwathani, maũndũ mothe nĩ makoragwo marĩ magĩrĩru. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno itũ, mũndũ ũgĩtwo gĩtonga, nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru. Maandĩko nĩguo maugaga thĩinĩ wa Korinthi, ũgĩthiĩ kũmĩanangithia. Wenda Ngai akũnũhe, menyerera hekarũ ĩyo arĩguo mwĩrĩ ũcio waku. Na njoke nĩ wanjĩra njuge ciugo cia mũico. Tũkĩrĩkia. Ĩĩ, nĩguo ndagĩkorwo ndakiuga. Rĩu no nyende gũtũma ngeithi. Ngeithio andũ erĩ. Ĩĩ, andũ erĩ. Nĩ gũkorwo ngĩgeithia mami witũ e kũrĩa mwena wa Nyahururu, etagwo nyina wa Njambi, na ngorwo ngĩgeithia my sister etagwo Alice Kabera, Janet Kabera, na mũndũ ũgwĩtwo Nelson na Mercy Kabera. Acio mageithĩke mũno. Na mũndũ ũngĩ itakwenda kũriganĩrwo, mũndũ ũgwĩtwo Gideon Kĩrũkĩ, nake ageithĩke mũno, nĩ head of student affairs kũrĩa thukuru-inĩ. Ona nginya mũndũ ũgwĩtwo Aran Njega ageithĩkĩre oho, na nginya arĩa tũikaranagia nao othe mageithĩke othe, nginya mũndũ ũgwĩtwo Emilio na arĩa angĩ matũmire ngeithi. Nĩgetha nawe ndũgatigwo na henwa rĩ, geithio andũ erĩ nĩgetha. Nĩngwenda kũgeithia cũcũ witũ. Niĩ ndĩ mwana wa ndigwa, ndirĩ mam kana baba. Rĩu cũcũ witũ nĩwe njĩtaga my mom. Cũcũ witũ nĩwe ũnderete, ageithĩke mũno na guka. Na nĩndageithia ciana citũ ciothe na arĩa marendorera, my cousin, my aunt e USA, my aunt e wĩra-inĩ, nĩ ndĩmwendete na thengio nĩ kũnyitĩrĩra. Thengio. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũka na mũgetĩkĩra tu twarie cararũkũ, nĩgetha tũkorwo ona tũgĩteithia andũ erĩ atatũ, na makĩria ma mothe tũkĩhingũra aciari maitho, na makĩria ma mothe nginyagia arutwo. Nĩ njũĩ no tũgwĩtana rĩngĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩmenya ona maũndũ marĩa mangĩ marakĩhanĩka nginya kũrĩa ũguo mathukuru-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria we mwĩrori wakorwo ũgĩtwĩrorera, ona makĩria ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhĩgia wa Karura wa Nyũtũ. Mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtonga wa Mbui, ndĩna ciũria oro igĩrĩ tu. Kĩũria kĩa mbere, wahonokire rĩ? Gĩa kerĩ. Gĩa kerĩ, we nĩ wĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũthĩ ũyũ mũtumia o mũnini hanini kana mũkũrũ hanini angĩũka kũrehere ngari no ũrege? Wakarura, ũmũthĩ nĩ mũthenya waku mũnene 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 mũno makĩria, na njoe kahinda gaka ngorwo ngĩkwĩra happy birthday. Ngai akwende na akorwo agĩkuongerera mĩaka mũno mũno makĩria, na ndirerwo nginya nĩ director wakwa na timu yake yothe happy birthday. Ciũria icio nĩ ngũgũcokeria nĩ ũndũ wa mathaa. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga wa Mbui. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Nĩ ngatho mũno makĩria. Niĩ ngetwo wa Karura wa Nyũtũ. Ndagĩka nini no tũrenda gũgũtiga moko-inĩ ma Wambui wa Macharia nĩgetha oke akũmenyithie ũrĩa bũrũri wĩikaire. Nĩ ngatho.